Kuma kũrĩa Karara, kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa Kariandusi kũrĩa Elementaita, Girigiri, nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. Mĩthĩ ĩyo ĩrehete hamwe atongoria makanitha ngũrani, ĩgĩtongorio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki kũrĩa diocese-inĩ ya Murang'a. Mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ mwena ũcio na nĩegũtũmenyithia mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩ athanĩte thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria ciĩrĩga gũcukĩrwo mahĩtia ma kũneana maratathi ma ngungo harĩ marĩhi ma SHA ithitango. Hamwe na thibitarĩ icio nĩ wa St Mark's Orthodox, Jambo Jipya Medical Clinic hamwe na ingĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, DPP oigĩte thibitarĩ icio ikũgũmĩrwo nĩ thitango cia kũneana maratathi ma ngungo na muoroto wa kwĩguna na kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩa SHA. Thibitarĩ icio nĩ gatagatĩ-inĩ ka makĩria ma 1000 iria ikoretwo igĩthuthurio nĩ maobitha a ũtuĩria bũrũri-inĩ DCI, na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale nĩ kũrũgamia motungata ma SHA kũrĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe makĩria ma 40 igĩcukĩrwo mahĩtia ma kũngumia kĩgĩna kĩu gĩa SHA. The Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. They have engaged in corruption and they have engaged in the theft of public resources. These suspensions are effective immediately. Our digital system and the forensic audit further identified several health professionals who have been directly involved in this criminal scheme. Na tũrĩ oro ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, rĩu tũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa gavana wa kaunti ĩyo Kimani wa Matangi orĩtie ang'etheri ake a kĩũteti matige kũmũtũngia mbũkĩrĩra kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani kũrĩa kaunti-inĩ ĩyo. Wa Matangi oigĩte ndegũthikĩrĩria mbũkĩrĩra cia andũ acio, ĩndĩ egũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu atarĩ gũthikĩrĩria mĩkana ĩrĩa ararutĩrwo nĩ ang'etheri ake a kĩũteti. Arĩtie rĩrĩ mũthenya wa ira kũratindire mĩrũrũngano ya mĩahũ ĩrĩ, amwe makĩnyita mbaru wathani wake na arĩa angĩ makĩmenereria wathani wake. Wa Matangi akoretwo agĩũkĩrĩrwo kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano kana kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria ma ciana 60 kaunti-inĩ ĩyo, mathibitarĩ-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩyo. Mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gatagatĩ-inĩ ka mbũkĩrĩra iria igũmĩire kaunti ya Kiambu ndereti-inĩ ya kũhagũka kwa rũhonge rwa ũrigitani, nĩkuo gavana ndagĩtarĩ Paul Kimani wa Matangi eyũmĩtie na kũhanda mũrũgamo wake wa kwaga kũgũagũa, akĩrũma kĩni kwaga kũrĩha arigitani arĩa matarĩ wĩra-inĩ, na atĩ kaunti ndĩrĩ na mbeca cia mũndũ ũtarathithinĩra wĩra wake. Mũndũ wĩ nja ya wĩra nĩ ũrĩa waimire nja, akiuma wabici, akiuma thibitarĩ, akĩinũka gwake, akiuga ndarenda wĩra. Gũtirĩ mũndũ mũingate nĩ Kimani wa Matangi, na ndĩmeraga oro mũthenya, mũndũ ũrenda gũthiĩ wĩra nĩ oke wĩra arute wĩra, na tũrĩhaga mũndũ ũraruta wĩra, ti ũrĩa ũtararuta wĩra. Tũtirĩ na mbeca cia kũhe mũndũ ũtarĩ wĩra. Angĩkorwo ndũroka wĩra, tũtigũkũhe mbeca. Ngũrutĩra kũ na ndingĩkũhe mũcara wakwa? Wa Matangi arũkĩte arĩa makoretwo makĩmũnyugutĩra tĩri maitho, akiuga yuraga ĩkĩaga ndaranyegenyũkia mũrũgamo wake, na kũna atĩ nĩ harĩirie gũte na kũrwo nĩ kĩrĩa angĩũrwo nĩkĩo, amu mbũkĩrĩra iria aratũngio itirĩ na mũthingi. Na ũcokaga atĩ ngoka hangĩ nyengage magego mbere ya mũingĩ, ngũmũhe ngũkorwo ngĩmũhenia, ngĩmũheneria kĩ? Githĩ to nginya ndĩmwĩre ũrĩa kũrĩ? Ĩni rĩu koguo tũheane gĩtĩo. Ndaiga andũ acio, mũndũ wothe ũrenda kũruta wĩra nĩ andĩke irũa, nĩ acoke kũrĩa nengerane irũa, acoke na tũmuone agĩthithina ta arũme arĩa angĩ na atumia arĩa angĩ e wĩra-inĩ. Gũtirĩ mĩario ĩngĩ tũraria na mũndũ, na angĩkorwo nĩ gĩkũrĩana nĩ kĩrĩane. Koguo andũ matiga gũtinda makĩndica ndica, na niĩ nĩ nyonete maũndũ. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũkuaga o mũthenya kuma rũcinĩ nginya hwainĩ no ũrakua. Athĩte mandagĩtarĩ arĩa magomete gũcoka wĩra, ona thengia ya kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU gũkĩrĩra kaunti ĩno ĩkiuga nĩ yunĩire ritho mabata ma arigitani na ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ Kiambu nĩ ihagũkĩte. If Kiambu hospitals are no longer safe places where people can run for refuge when they are sick, let them be shut. Let it be clear that there is nothing happening in those hospitals. We want to resolve this strike as soon as possible so that the people of Kiambu can get the healthcare they deserve. Ambe acaine ĩrĩa formula ĩrĩa ĩtagwo return to work formula, mathibitarĩ marĩa me gũkũ Kiambu mahote gũkorwo magĩcoka wĩra nĩguo ũrigitani mwega wonekane gũkũ Kiambu. Thigithigi ici gatagatĩ ka kaunti na arigitani icũngĩrĩire kũhotoma kwa motungata, ikundi ngũrani ikĩendekithia gavana na arigitani maunanĩre njũng'wa amu mũingĩ nĩguo ũraherithĩka. Arĩ korwo marigwo nĩ tha maiguane macoke thibitarĩ na nĩguo ciana citũ itige gũkua. Twĩna mathĩna maingĩ mũno, angĩkorwo nginya ndawa mũndũ arathiĩ gũkorwo gũthondekwo akaga nginya ndawa. Ndagĩtarĩ iticokia wĩra, oi matiũke, tũkũrora nako, tũkumĩrĩra kũ. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari taũni-inĩ ya Kandara kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marokire gũthagania mũrũrũngano nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kandara magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake gũteo rũĩ-inĩ rwa Makindi thikũ nini thutha wa andũ angĩ nao gũtemangwo na njĩra o ta ĩyo. Na rĩu tũthiĩ mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩguo tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio wa kũrĩa Kandara. Murang'a Wachira. Ngatho ngatho ng'ang'a na inegene riu ũraigua nĩ nja wa ceceni ya borithi ya Kandara kũrĩa aikari gũkũ taũni-inĩ ya Kandara mena mathũgũta maingĩ maumĩrĩte na magana mao gũka gũkũ gũtetia ũhoro wa ũhagũku wa ũgitĩri, na nĩ kumana na rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa mũndũ ũmwe akorirwo akĩũragwo. Maitũ gũkũ nĩ kwa Inooro FM, ũnjĩre marĩtwa maku na nĩ itũũra rĩrĩkũ na nĩ kĩĩ gĩthire na mbere? Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Wanjirũ, na nĩ kĩroko-inĩ gĩa thinacara andũ arĩa maumaga kũrangĩra mokĩire rũĩ rũgwĩtwo Makindi, makora mwanake witũ wa itũũra ritũ ũgwĩtwo Kĩbuĩ oragĩtwo na agaikio rũĩ, na hau mbere hanini hoima na thakame nyingĩ mũno. Koguo nĩ kuonania arĩa mamũragire mamũrutire ta harĩa moka mamũikia rũĩ mena mwĩhoko wa atĩ mbura nĩ ĩkura nene hihi athererio nĩ rũĩ. No rĩrĩa ithuĩ tũmenyire ũhoro ũcio na twakĩrĩkia gumĩra tuoka hau rũĩ-inĩ, ekũrĩagwo matũ nĩ ing'ang'i tũkĩmuonaga hau. No rĩrĩa thirikari nĩ yũkire ĩcereirwo na nĩ ĩgucirie mũno thirikari ya Kandara, na ihinda rĩrĩa macokire gũkinya hau moka twaruta mamũruta, tũcokire kuona mwanake ũcio oragĩtwo kĩnyamũ tondũ atemengetwo hiũ nyingĩ mũno, ona mũtwe na haha thutha tũtinamenya kana nĩ ta mathanwa kana nĩ mabanga, tondũ mũtemengere ũrĩa mwana ũcio witũ atemengetwo tũkariga. Rĩu nĩ tũrakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ Kandara ithuĩ security ĩgĩkoragwo ĩha? Tũtirĩ na ũgitĩri ona hanini, okorwo nĩ matawa tũtirĩ, na twendagia thoko, tũkiuma thoko tũtirona gwa kũinũkĩra, twendagia ndũma, tũrĩgĩthũkũmagĩra kũ? Ningĩ twauga ona tũtigũthiĩ kũrĩma kana kũhanda, tondũ rĩrĩ tũrĩciaraga ciana igacoka gũkua ciĩ ng'ima, ithuĩ aciari tũgũtigwo twĩ nao. Nĩ itũũra rĩrĩkũ na mwanake ũyũ nĩkĩ arekaga? Mwanake ũyũ arathiaga ciĩbarũa cia kwenja ndobori, na rĩngĩ agetĩrwo ciĩbarũa cia mĩgũnda. Oima kĩbarũa-inĩ kĩa mũgũnda agoka haha Kandara haha stage ya Mũrũka akaruga cabaci hau, ararugaga cabaci akendia, arĩa marugaga cabaci ikĩendagio hwaĩ-inĩ. Nĩ mwanake wa Nĩ ararĩ na family? Ndararĩ na family, family yake nĩ ĩrĩgĩte gũkorwo ĩthiĩte, ndararĩ na family kwa ihinda rĩrĩ. Mwanake ũterumagĩra mũndũ, na mwanake ũtarĩ ũru na mũndũ, na ndarĩ nyina na ndarĩ ithe. Nĩ ngatho. Na kwa ihinda rĩrĩ aikari aya marũrũnganĩte nja wa ceceni ĩno, na nĩ hĩndĩ marageria kwarĩrio nĩ DD wa gũkũ Kandara nĩwe Peter Maina, kũrĩa maroneka mena mathũgũta manene, na nĩ ũhoro tũrakĩrũmanĩrĩra naguo nĩguo tũmenyithie mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe marĩa mothe mekwĩyumĩria. Ng'ang'a. Nĩ ngatho cia mwanya Wachira. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩa thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 16.7 gwaka thoko na nyũmba cia ngarama ya raithi kaunti-inĩ ĩyo ya Kericho. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki no aheanire ũhoro ũcio hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ĩyo. Oigĩte muoroto wa thirikari nĩ kwandandũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra waki wa tabarĩra icio. Project ya affordable housing tunatangaza hapa ya kujenga manyumba 1000 ambayo itagharimu serikali ya Kenya 2.2 billion shillings, na watoto na vijana wa hapa wataandikwa kufanya hiyo kazi. Vile vile iko affordable housing kule Kericho town, iko ingine kule Fort Tenam, iko ingine katika sehemu zingine za Kericho County. Masoko ya kisasa tunajenga mengi kutoka huko Kapkatet kwenda huko sehemu ya Sosiot na sehemu zingine za hapa Kericho na hapa pia katika Kipkelion East tuko na soko yetu kubwa ile inaitwa Chesinendet ambayo imeanza kujengwa, iko 50% karibu iendelee kukamilika. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ateteire mĩbango ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri oigĩte nĩ mahotete kũnyihia thogora wa indo cia kĩmũthingi ta mũtu wa ngima, thumu wa kũhanda gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Ndio hiyo shilingi ya Kenya imepoteza thamani, ndio hiyo mambo ya mfumuko wa bei, inflation inasonga mbele kila siku, ndio hiyo bei ya vyakula kama unga ilikuwa juu zaidi 250 kilo mbili, ndio hiyo hata mahindi haipatikani ya kutosha, kwa sababu fertilizer mfuko moja ni shilingi 7,000. Katika hii miaka miwili mitatu ambaye rais amekuwa mamlakani, amesukuma sisi tukimsaidia pale, akituongoza, amesukuma kujaribu kudhibiti uchumi, ndio Kenya isipate kukosa kulipa madeni ya kimataifa. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Laikipia kũrĩa aikari itũũra-inĩ rĩa Rwai kũrĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morotete mwonjoria ũmwe ũrĩa ũkoretwo akiunithia maĩ ma gĩko ma mburoti ciake nja wa nyũmba iria maikaraga. Moigĩte makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcangagĩrwo nĩ gĩko ta kũharwo gatema nĩ ũndũ wa mwaraho wa maĩ macio ma cioro. Amwe naguo nĩ morotete honge cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ kwaga gũthĩngĩcĩra thĩna ũcio ona thengia ya riboti cia mahinda kwa mahinda. Riboti ĩno tũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja ya bũrũri kũrĩa Professor Arthur Peter Mutharika nĩehĩtithirio ta president wa mũgwanja wa bũrũri wa Malawi. Mutharika na mũnini wake ndagĩtarĩ Jane Ansah mehĩtithĩirio kĩwanja-inĩ gĩa Kamunzi mũciĩ-inĩ wa Blantyre mũhuro wa bũrũri ũcio. Kwĩhĩtithia kwa Mutharika gũtirihĩte wathani wa gatandatũ wa ũrĩa ũrarĩ president mũthikabu ndagĩtarĩ Lazarus McCarthy Chakwera na atongoria ngũrani ya thirikari cia Afrika nĩmegwĩkinyĩtie thirikari ya Kenya ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ minista wa mathako Salim Mvurya. I, Professor Arthur Peter Mutharika, Professor Arthur Peter Mutharika, do solemnly swear, that I will well and truly perform, the functions of the high office of President of the Republic of Malawi. So help me God. Na riboti ĩyo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Lilongwe bũrũri-inĩ wa Malawi nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre pointi 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie nĩ gĩa BCLB license number 0000276. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, njorua nũũ? Njorua nĩ mũndũ ũkĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, Miraa na indo cia hardware. Ĩ nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makĩnengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera njorua wĩra-inĩ ici na ingĩ makĩria. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills, kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456, kana ũcerere www.heritagemabati.com, ona kana factory itũ Thika Road, gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kunyita ugeni na ngakwĩithia mũno gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngĩhoka harĩa hothe ũrĩ wĩna thayũ mũingĩ mũno wa Ngai. Nĩ mũthenya mwega wa Jumamothi, gĩthaa gĩtagwo gĩa gũcina, na ngĩhoka harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ wĩtiarĩ gũkorwo ũkĩeheria maũndũ marĩa maragĩgũtanga, nĩgetha tũrĩe rwĩmbo tũtekwenda inegene na tũtekwenda maũndũ maingĩ, o tiganagia gũkorwo tũgĩthũngũtha haha, na twendaga gũthũngũtha nginya na rĩu we mwene ũkoragwo ũkĩenda. Koguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũkorwo ũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Na niĩ ndĩ mwena ũyũ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki, na ndĩgĩikarĩte haha rĩ, nĩ wega ngwĩre atĩ View Sasa rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters ona telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View Sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo oro mũthenya, ciringi 500,000, na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000. Ũgũ subscribe gwa View Sasa o rĩu kũgerera paybill number 724177, na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60, na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka, na o ũrĩa ũrerorera thinema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya gũtuĩka mũhotani. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gaterevere BCLB, Betting Control and Licensing Board license number twĩnayo nĩ 0000276. Hihi wĩhokeire wa andũ arĩa wendete? Nũ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nũ ũcio ũgũkuagĩra indo ciaku? Ĩ nũ ũgũtwaraga wĩra-inĩ kana kĩwanja-inĩ kĩa ndege na agũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku? We Go nĩ njĩra njega thũrime njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Ũkũ download We Go kuma kũrĩa gwa Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ namba 20425, yo nawe ũkuona ũcamba. We Go, let's go. Na tũcoke tũririkane kũrĩa gwa View Travel, twatua gũkũra nĩ gũkũra gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, ĩna maũndũ maitũ magatigara makĩrĩ mathaka. Ndũreke tuge atĩrĩrĩ, tutembee Kenya na View Travel, your next adventure awaits. Harĩa ha self drive packages kana beach holidays ona kana safari adventures, hatirĩ ũndũ ũngĩgiria we na View Travel mwagĩa ngwatanĩro ũthiĩ nginya harĩa wĩriragĩria. Ta rĩu self drive ũrakĩambĩrĩria 900,000 wĩ kũndũ ũthire na watungatwo wega mũno na maũndũ maku moka wega. Angĩkorwo ũkwenda gũikũrũka kũrĩa gĩcũa-inĩ, harĩria 26,200 na ciringi 200. Angĩkorwo nĩ safaris nĩ kuma 22,000 nginya na 2,000 gũthiĩ ũguo 700 per person sharing. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo ũthiĩte kũrĩa gĩthaka-inĩ ũkerorera nyamũ ciothe cia gĩthaka, ona ũgakorwo ũgĩkenio nĩ ũmbi wa Ngai, ona mĩtitũ, ona haiki, maũndũ ma mĩthemba ya ũcio ũguo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkinyĩte kũu. Nĩ ũkũhota gũtonya mataũni matiganĩte nginya kũrĩa ũtũraga ũiguaga no ũkaiga nĩ ũrĩthiĩ, na ũhote gũthiĩ na ũhote gũkorwo ũgĩkena na ũkenerere mũtũrĩre ũyũ. Tembea Kenya, explore na View Travel. Ũkũhũra namba ĩno 0703 254 254, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩnyitanĩra na your best travel partner ũcio wĩtagwo View Travel. Maũndũ ma hi na hi mangĩkumĩrĩra rĩ, Ĩ mũndũ tondũ wĩ mũndũ rĩ, mwana arware kana ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩkinye na ũkona ũnyitwo nĩ thabarĩ na ndũrĩ na atĩa, gũtirĩ kĩndũ kĩrahũra na mũhuko rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa hihi? Ta ndegera gũtũ angĩkorwo wĩ mwandĩkwo wa wĩra wa thirikari, amu nĩ tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ ya guoko narua na mĩtũkĩ, gũtarĩ maratathi ũgwĩtio, referrals, payslip ũkũbatara atĩ nĩgetha ũheo ngombo ĩno. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku ya guoko, na ngombo ĩno ũraheo ya nginyanagia ciringi 20,000 iria ikarengwo mũcara mweri ũyũ ũrũmĩrĩire. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũkae gũthĩnĩka rĩngĩ wetereire ũrĩa mweri ũgathira, bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort. Ũkwĩyandĩkithia na njĩra nguhĩ kũrĩa kwa MyMobi Civil Servants Emergency Loan, wahihinya star 531 hash ũkeyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe ona nginya mathaa-inĩ ma ũtukũ, weekend, mĩthenya, thigũkũ, hatirĩ ũndũ ũtangĩyandĩkithia na ũtangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ, na mbeca cingĩre thimũ-inĩ yaku hau hau marĩhi, na ndũkae gũtinda ũkĩmakio nĩmo atĩ kana njahĩrĩra. Maũndũ macio nĩ marĩa makoragwo marũmbũĩtio mũno, na nĩkĩo ũraigua ona wahutĩrio haha mweri ũyũ ũngĩ ũkĩte rĩ, ũgatigwo ũrũgaime tondũ maũndũ maku no megũkorwo me sawasawa. MyMobi, amũkĩra mbeca na ihenya wahihinya star 531 hash o rĩu tunakusort, na nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku ti matinde makwanĩkĩte gũkũ ta makongo. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Hihinya star 531 hash o rĩu mũtaratara wanjĩrĩrie na ũtuĩke nĩ wateithĩka ka harĩ ũndũ ũngĩ. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndũkĩreke tũhutie inanda tũigue kana thaa mũgwanja ina ndagĩka 27 inanda irĩ sawa, na tondũ tũtinerwo tũkĩre atĩ tũtunge rwĩmbo tũine, wĩra witũ no gũthũngũtha rĩ, na angĩkorwo he kiugo gĩkũhutagio kĩine rĩ, kahakĩrĩ ũndũ ũngĩ mũrata katakĩrĩ kũrĩa rwĩmbo rĩu. Igakonuma rĩngĩ reke njinũke na ndũkangũthe rĩngĩ akorwo nĩ ũĩ Ngai. Mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa, kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ. Ndĩrakũrora ngono ana taiti ĩhonokagie gacoka kũrĩa muonokia gũkũ nĩ Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũikia ndarĩ na bata na mũciĩ. Ĩni mwendwa. Nyakabirori ririkana ngĩkũikia nĩ wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku, na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga kĩrĩa ndatigĩtie thĩ no no kũgĩa na mũciĩ. Nĩ wanjire maiyo torĩa Adamu arĩngĩcindwo nĩ awakĩingĩra ũgwati-inĩ, gĩkundĩra karĩtika ngoro yakwa wawairimũ ngĩya na mũwakũri wa bunda. Tũindo tũnini tũrĩa ndathũkũmĩte tũkĩmerio nĩ ciaku okiugaga no wendo, ngĩrĩa na ngĩnyua ona kana ngĩkoma nyambe ngũhoe rũtha tarĩ we ndaciarĩirwo. Athuri itũra manumaga ngakira nĩ ũrĩa ũnjambagio kiuga nĩwe ũhikĩtie, ndikwĩnyarara tondũ mũrindĩyĩ ona kĩrĩa kĩrĩ ndĩna rũhiũ rwa mũro. Kana kauma kwa twaciarĩte nawe kairaro gatingĩaga kũre na kĩrathimo, nĩguo ingĩgakua itagĩte mũndirithia Ikanetwo mũimwo nĩ irĩngetwo mũtigairĩ. Kano nĩ ndana nĩ waima na rwanjora. Kũgũrũ gwakwa ndeithia ngakũrĩre mbere. Ũtũũro wa thĩ nĩ ũrĩ nginya mũthia. Tũinũke kũrĩ baba tũtuĩrwo na kĩroto. Ĩni. Of Malawi, Dr. Jane Ansah. Wawa irimũ ngĩhana mũhakũri wa bunda nĩ ũrĩa ũnjambagio kiuga nĩwe ũhingĩtie ona mũruithia ihĩ ona kĩarĩ ũkĩ ona mũrithia ihĩ ona kĩarĩ ũkĩ. Na turamba kuhurumũrĩrwo mĩtambo ĩyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam Kĩnothia na Kĩambogo lesi lesi ĩ akaiga we ũrĩa tũtigetanganire mũno ndũreke mũndũ ainũke kwao gũtakĩrĩ mũndũ ũtarĩ nyina wao na tũgĩtinda tũtanganĩte na niĩ merirĩria na matanya nĩ magĩkinya mũico na ũngĩkorwo wambĩrĩirie na ikinya rĩrĩ ũguo Sam witũ rĩ akorwo wathirio wĩringĩrĩirie haha ũkwĩringĩrĩria kwĩringĩrĩria rĩ maumĩrĩra matingĩũka ũndũ ũngĩ. Na kaba kome gĩtĩ-inĩ gwake anyinũke kamina njaraga mara kana ũhute nyama ya tha ũhingũrĩre ikũmbĩ ngome mbembe igũrũ rũciũ ngathiĩ ngĩonaga. Nĩnjũĩ ti wendi waku wa kũnjĩka matharau no nĩ mũcoro wa mũthuri ti caitani ona ũcio mwenake mwĩre nĩndĩmũrekeire rĩtwa-inĩ rĩa mwathani nĩnjũĩ nĩ koma mũru nĩ mũru biũ ĩni. Tiga kũigua hinya wa kũhingũrĩra ikũmbĩ ndoke kũinũka mũrĩo ninaga magego nĩ macaitani nĩ mũru tondũ arĩagĩra gĩathĩ macaka-inĩ mũkĩrĩra no gũtheka. Njikĩria cabi mwanya-inĩ tondũ ngui cianyu nguona ta ciramenya nĩ ũraheire rendi kandi atamũingatwo mũgũnda atiekire thũ ya nyamũ iria marĩ ndũgũ kĩũra ikĩmũtiga wiki. Marega kũhingũrĩra magũthiĩ kũrara kĩoro gũkĩenyinũke kabindi ũhũnĩte mũtu nyama no rĩrĩ mbucĩrĩ ĩriragĩrio na nginya nĩ mũgũrũki na ũĩriritithire. Onawe kĩmwana gĩkĩ tiga kuona wĩna mũnyaka Gĩkũyũ oigire rũthekaga rũrĩ riko nĩwehĩtaga wa mũico niĩ ndakora kũrĩ na ũngĩ ũkamaka mũno kũrorete ngoma na ithe. Eli. Ah. Tageithĩka mũno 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 sana. Ona ngorwo nĩ ndĩrona waiga wĩ ũgwĩkirĩra ũguo. Rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ eroragĩra maũndũ oro ũguo ĩ. Tondũ ritho nĩrĩo rĩanjagĩrĩria, tondũ nĩ rĩakĩona. Gũtũ nakuo gũkaigua ĩ. O marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere ĩ. Kumanagia na hau rĩ, kanua goka ke namba 3 gacereirwo mũno. Waiga wĩ ũgũkira ũguo, ngatĩa woni waku na wendi waku. Nake gĩthua koine rĩ, kanjĩra maitũ ngĩ na mũrugĩire ũkamũcere hau maratindĩka na baba gwĩtwo Mr. Koine harĩa kamacaria mathioya ĩ. Na kaĩ gũkĩrĩ gĩkeno ta mũndũ acereirwo nĩ twana twake tũkumĩte na thome na ti kĩrĩro na ti inegene. Andũ acio moka nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩgĩa na ngwatanĩro njega. Kaĩ kũrĩ ũndũ ũkĩrĩte ũcio rĩu hihi? Aiya. Ũkaka Joyce. Ngai akĩũmba thĩ na igũrũ nĩamenyaga wega gũtirĩ kĩndũ rĩagaga thĩ ĩno yake na nokĩo tũrangagĩra ũtukũ na mũthenya na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo kamuma na thutha na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo kamuma na thutha. Ũretua mũndũ wa bata kahũthia mwanake rĩrĩ ti rĩrĩa rĩa tene we wathekagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thĩna itarĩ ona kĩ we wanjĩtaga cũkũra mwana wa mũgiĩki we wanjĩtaga cũkũra mwana wa mũgiĩki. Rĩu kĩoe mariboti no conoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa ngũcurie ta mbica kotaĩ nĩwerigirwo no kĩringwo nĩ ithaa Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi. Hamwe na maũndũ marĩa itangĩka. Josa wa Stari Sroiro. Niĩ ona ũngĩkorwo wanjĩkĩte atĩa. Proti matuira gũtwara. Na thereme atĩa na nyonekanĩrwo mũno thutha ũyũ. Kũiga ndikũiga mũndũ niĩ. Aje sasa. Ndaturagwo ngaga wĩkio kĩnjĩthũnũrĩro kĩnjĩraga mbeca ciaku ithakaga na mbĩa nĩkĩo mũgĩkũyũ aigire wahũna humbĩra nda yaku nĩwonirie Ngai gĩgũcokia thutha yaku nĩwonirie Ngai gĩgũcokia thutha. Ndũkanamenwo wĩmene gũtirĩ ũmenyaga njata ya mũndũ ĩkĩenia rũciũ nĩ rwa Ngai nĩ maingĩ ũyararagĩra wagĩte gĩa kũrĩa na gũkomaga we wĩkũ njĩte ta mũbara na gũkomaga we wĩkũ njĩte ta mũbara. Rĩu kĩoe mariboti no conoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa ngũcurie ta mbica kotaĩ nĩwerigirwo no kĩringwo nĩ ithaa Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi. Jackie Mathia ngeithĩria mwaũra wa Njeri arĩa ũkũrĩa gaicanjirũ. Mũbira mwanake nĩũkĩ karũrũka naguo njũragia hihi nĩweka na nĩgũcenjanio indo iria ciothe mwanake wateaga nacio ciathirire ta rũhuho na rũtinyitĩkaga ciathirire ta rũhuho na rũtinyitĩkaga. Jehova ngĩkwambararia ihinda rĩakinya ndũkonage arĩa watiga ta matarĩ hakiri na kuonaga ta matarĩ bata thĩna ũrĩngĩ ũrĩa tarĩ nĩ mũigĩre gĩthome na rĩaku ũrĩa tarĩ nĩ mũigĩre gĩthome na rĩaku. Rĩu kĩoe mariboti no conoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa ngũcurie ta mbica kotaĩ nĩwerigirwo no kĩringwo nĩ ithaa Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi. Ngiuga ndikũiga Cama kaĩ wagĩthaka wewe. Atiriri bena wa Juja Road ndukiri o utawala uratindĩka mũtũrĩre waku wega biũ nĩwaigua kũrĩ andũ mekũigwo. Somebody is gonna get domesticated. Aleci wa Waihenya gwakĩrwo atĩa waiga rũkinyĩra injinia ũrĩa witũ ĩ no ũmũige gwake. Injinia no akorirwo nĩ injinia bandia kana bonoko angĩigwo atĩa njara muboro arũme mwathira. Injinia injinia ũgũcoka uge ũguo atĩ ndeto icio ihana mathogothanio. Mathogothanio. Aya. Mathogothanio. Hey. Mathogothanio. Eh. Mathogothanio. Oh, oh. Mathogothanio. Oh, oh. Mathogothanio. Oh, oh. Mathogothanio. Mathogothanio. Wanjiru. Yo. Wanjiru nĩwe ndĩreta. Yo. Mwanake ũrĩa ũragũtũmĩire message thaa 7 cia ũtukũ agagwĩta sweet rĩ nũ ũcio? Oh, ũcio nĩ brother ya cũcũ wĩtagwo Maina. Atĩ brother ya cũcũ? Ah, oh, sorry, ũcio nĩ cousin ya brother ya sister ya mami. Ũrĩa wahikĩtie tata wa Njirũ. Babe, relax. Niĩ no ngũ-cheat kwenyu. Nyenye nyenye cũcũ ũrĩa ũhikĩtie cousin ya cũcũ wanyu anga tata wanyu wa Njirũ ũnduĩte mwana waku we. Ah, babe, relax. I love you. Mathogothanio. Maheni. Mathogothanio. Maheni. Mathogothanio. Maheni. Mathogothanio. Mwanake ũrĩa ndagũkorete nake hanyuthome anjitĩte Bibilia mũhĩngĩce nĩ mũhunjia ndakũria ũkĩnjĩra ũcio nĩ wa kanitha wanyu. Akala Bible study kũrikĩria ũtungata. Ndakũria ũkĩnjĩra ũcio nĩ wa kanitha wanyu. Akala Bible study kũrikĩria ũtungata. Nĩ wandire mwana waku ũhenagie ũrĩa ũkwenda. Mwanake ũcio nĩ wa tata kazini ya cũcũ witũ. Nĩ wandire mwana waku ũhenagie ũrĩa ũkwenda. Mara ũyũ nĩ wa mama maheni mathogothanu. Mara ũyũ nĩ wa mama maheni mathogothanu. Machete. Ah, Wanjiru. Nĩ kwoima thaa 8 cia ũtukũ ũkĩnungaga njohi na nĩ ũratũgũga. Babe, ndauma kwa guka. Kwa guka guo mwanyua njohi? Uma na kamũrati na gegũtigarĩte ndauga reke ndĩkaninũkie. Nake ũyũ wakũrehe rĩ nũ ũcio? Ah, ũcio nĩ mũndũ wa Uber niĩ ona ndimũĩ. Wanjiru thikũ ici kaĩ kwĩna Uber cia Prado? Babe, kwĩna nginya cia Mercedes Benz. Ndũrĩ ũraciona? No we wĩna ngari ndũngĩmenya maũndũ maya. Haiya, wanduire mwana waku Wanjiru? Ah, babe, tiga drama. Nayo rĩthiĩti ĩno ya rumu rĩ? Atĩ rumu? Nĩ yuma yaũ? Nĩ yaũ? Babe, ĩyo nĩ ya supermarket ya indo iria tũragũrire ira nawe. Rumu namba 9. Ah, babe, una overthink. Maze ni usiku, tuthiĩ tũgakome. Mathogothanio. Maheni. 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 Mathogothanio. Nĩ wandire mwana waku ũhenagie ũrĩa ũkwenda. Mwanake ũcio nĩ wa tata kazini ya cũcũ witũ. Nĩ wandire mwana waku ũhenagie ũrĩa ũkwenda. Mara ũyũ nĩ wa mama maheni mathogothanu. Mara ũyũ nĩ wa mama maheni mathogothanu. Machete. Anachukua anaweka wa Le général Dangote. Anachukua anaweka wa Le grand Mobao. Anachukua anaweka wa Boss Yamboka. Anachukua anaweka wa Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. O maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazoea. Mpenzi wangu mubaya, kwani nawahusu? Shepu yake mbaya, hivi nawahusu? Mtangaji malaya, inawahusu nini? Wamegusa babaya na mwaka huu lazima wachuchume. Wameingia cha kike, cha kike, wameingia cha kike, cha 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 kike, wameingia cha kike. Kwa penzi letu cha kike, lazima wachuchume. Kwa penzi letu cha kike. Bakokote, Babutale, Don Mendes, Bajuni H Bajuni. Chumbani enesi, unipatie panado, kujenga za Messi na mashuti ya Ronaldo, yani ndani nikiingia tu anachukua anaweka wa kwenye gari, anachukua anaweka iwe jikoni au varandani, anachukua anaweka wa doze doze doze, anachukua anaweka yani Dar es Salaam joto twale soji pepe, oya Kongo joto twale soji pepe, oye Mose Kunambi o Ricardo Momo, oya Mama Dangote ndo nifumbwe chu chu chipepe chu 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 chipepe yani chu chu chipepe chu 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 chipepe. Nase Tuma Nase Joseph Berthier Nase Patalobi Nase Kaya Kaya Musha Tulem Fukama Fukama Mwana Fukama Fukama Mwana Fukama Fukama Diamond Fukama Fukama Quadra Fukama. Papa mobimba ye, papa mobimba ye, papa mobimba ye, papa mobimba ye. Anyataka turakokaka te alobaka te. Sibaye, yes, choisi matata. Chuma, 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 chuma. Akokaka te alingaka turalobaka te. Sukuma, yes. Adolphe Muteba Chilamwina. Papa Ngazuma. Joseph Kosala Alababa Ngazuma Zodoa Andele Harare Dar es Salaam Ngazuma Akosham Diamond Ngazuma Kinshasa Ngazuma Kaya Kaya Musha Ngazuma Kamamvwama. Usiniguse, usinitachi, tusalimiane kwa miguu. Usiniguse, usinitachi, tusalimiane kwa miguu. Onasema usiniguse, usinitachi, salamu iwe kwa miguu. Usiniguse, usinitachi, tusalimiane kwa miguu. Kwanza kambali corona, kosimba te corona, kwanza kona ogopa corona, kusana musika corona, tena vaa maski corona, 2 mètres corona, mikono ya kokosha corona, Del Pirlo, Saint James, Titi Stone Nike, Idi Santos. Today is today. The boss, the boss, the boss. On vous a parlé de nos deals. On vous a parlé de nos fortunes. chiri chiri chiringi chiri chiri chiringi chakwa chiothe ngũcitahe chũbia thimũ kompiute acenjie meciria ecirie ũrĩa ndĩreciria gũtuĩka njari yake. Na mugeji choftero tochine nyama choma turie na cabbage pamoji bencho akeje ka introduction we kaire tu chofia cheese taya choba. Akendi chapuraisi koigane koe koina machoro chororo akwa ndetwo chikini kage chimachimairo kage kamukurosha kagetia adirechi. Chiro 722 agetia tenchero gemuma tenchero gemuhe chibuku agechimachimairo. Akiuga njoe taxi twaraire chagano cha muroko kia ngwache twerirwo kangocho tichefu kwi meichi. Chiringi chiri chiri chiringi chakwa chiothe ngũcitahe chũbia thimũ kompiute acenjie meciria ecirie ũrĩa ndĩreciria gũtuĩka njari yake. Agachibikia chibi chuba-inĩ ya gĩcoro ageciria nĩ chai ĩno nĩ chuba ĩno nĩ chabachi ĩno nĩ sausage agachibikia chibi chuba-inĩ ya gĩcoro. Agachibikia chibi chupa-inĩ ya gĩcoro ageciria nĩ chai agachibikia chibi chibi chibi. Tuthie nĩ hĩndĩ tuthie tuthie we tuthie rĩu muchacho ĩ, muchacho aka nĩ gastairo kerũ karokire nacho chira agũcomora chavaci akamĩkũnja na sausage agachibikia gĩcoro-inĩ gĩna cuba agachibikia chibi agachomora chaba agachibikia chibi agachomora chaba agachibikia chibi agachomora chaba agachibikia chibi. Karachika gochika ngĩkondoro waigua gochika rĩ karachika gochika gastairo gaka karachika gochika. Kau nako kuga atia mwarĩ wa Waihenya tondũ nĩ ndaigua ta wĩna kaũndũ ũngiuga kũringana na ũrĩa ndakũigua ĩyo ũguo na ithweri ũrĩa ke twambe tũhonoke rĩu eh? Ni le grand president Pitson, presidenta yake. Imekuwa muda sasa baba, sijakuimbia Lingala baba. Nimekuwa nikijishughulisha na marege na maraga, ma blues zikafanya mimi nkala na mastairo za chowe baba chira baba naimba Lingala. Waliniambia Lingala poa, nifunge mshipi juu ya tumbo na nitue kilingala eti peti Lingala eza moke. Wakaniambia Lingala poa, nionge katikati ya wimbo eti naongea sina kitu ya kusema. Mimi nasema Lingala ya Yesu haikuangi complicated. Si hata ungesifu tu. Kagitatu. Ukipewa kagitatu unainua mikono juu, unasifu Yesu juu. Lingala ya Yesu wangu inaokoa, Lingala ya Yesu wangu inabariki, Lingala ya Yesu wangu si complicated. Unasifu, unasifu, unasifu Yesu juu. Lingala ya Yesu wangu inaokoa, Lingala ya Yesu wangu inabariki, Lingala ya Yesu wangu si complicated. Unasifu, unasifu, unasifu Yesu juu. Ke karũgame tondũ ma nĩ njũĩ wewe unapenda sophistication, unapenda kuwa complicated, koguo ingĩgũtwarithia na raini ĩyo ndagĩka-inĩ ĩyo lazima itakuwa na shida. Twĩke ũguo ĩ tũthomerwo mohoro no at least nĩ tũgũhota gũthiĩ kũbĩci ng'ang'a wa Njoroge thutha wa stairo ya cũwe wa Wacira. Rĩu nĩ thaa 8. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 25 araikara na wagagu thutha wa mwana wake kũra na njĩra na kĩriga kũrĩa mwena wa Langas Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mũtumia ũcio Susan Mbone oigĩte mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 5 orire mĩeri 7 mĩthiru na nginyagia rĩu ndarĩ onekana. Oigĩte athiĩte wĩra o ta mũtugo na gũtiga mwana ũcio wake Jayden Ayiro ĩndĩ agĩcoka hwaĩ-inĩ ndaigana kũmũkora arĩ mũciĩ. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi nĩagomanĩte nake na akaharĩrĩria riboti ĩno. Susan Bone ũrĩa nĩ mwendia wa mĩarĩro arauga atĩ atigĩte mwana wake nyũmba arĩ wika agĩthiĩ kwetha irio ciao cia oro mũthenya, no rĩrĩa acokire hwaĩ-inĩ ndakorire mwana wake, na kuma hĩndĩ ĩyo arauga mũtũrĩre wake nĩ wagarũrũkire. Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 7, niliachana tu na mtoto asubuhi nzuri mwendo wa 3:30. Na wakati niliachana na mtoto nikawa nimemwambia ubaki, mimi wacha niende nitafute ya kukula na pesa ya tuition. Na wakati nilirudi jioni mwendo wa 12:00 nikapata mtoto wangu hayuko. Nikazunguka mpaka kwa majirani, mpaka penye anachezanga, nikapata mtoto wangu hayuko. Tangu mtoto apotee tumeelekea miezi 7. Nimemtafuta kila mahali. Mbone niongereire kuga ati niarĩkirie kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi na kũgeria gwake gũcaria mwana ũcio nĩ kũringĩte ihiga, na ũguo akoria thirikari kũmũteithĩrĩria kũmwetha. Wapendwa, nasema tu hivi sasa, mkiona tu huyo mtoto at least tu mumpeleke nearest police station. Huyo mtoto anaongea lugha yote, Kiswahili, anaongea Kiswahili vizuri. Mimi uwanga nina hawk, ninatembesha maswiti kwa barabara, lakini tangu venye mtoto alipotea niliona venye nina hawk gari litaka kunigonga kwa sababu ya mawazo. Mutumia uyu arĩtie oro rĩrĩ atongoria a ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ kaunti-inĩ ĩno marenda ndeto ya ciana kũra itũra-inĩ rĩu rĩa Langasi ũhote gũthuthurio ũrĩa kwagĩrĩire, makiuga atĩ nĩ ciongererekete mũno. Kwa sababu kama mzazi inaumiza. Wazazi wengi ambao walipoteza watoto wao hadi wa leo hawajapata majibu kutoka kwa serikali. Kwa hivyo ni ombi letu kutoka kwa serikali, tafadhali, watoto wanapotea Uasin Gishu na haieleweki wanaenda wapi. Security agencies zetu ambazo zinafaa kuwa zinashughulikia haya maswala, they are silent. We don't see action kwa sababu ni kinang'anani hawa wazazi wanafaa kukimbilia ni security apparatus. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũthiĩ Ũkabi-inĩ kũrĩa mwana wa kairĩtu rũrĩrĩ-inĩ rwa Ũkabi nĩorĩtie gwĩkĩrĩra gĩthomo nĩguo gũthengia ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũhikithio arĩ na ũkũrũ mũnini. Nĩ mũgambo wĩkĩtio nĩ David Munke ũrĩa nĩ mũrutani University-inĩ ya Masai Mara kũrĩa Narok, enda kũrugũria ibuku rĩake rĩa Beautiful Burden. Ibuku-inĩ rĩu mũrutani ũcio amũrĩkĩte mathĩna ma mũirĩtu wa Ũkabi-inĩ hamwe na njĩra iria cingĩhũthĩka kũrũĩrĩra ihoto ciake. Wanyoike wa Mbũgua nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Narok Ũkabi-inĩ. Akĩaria thutha wa kũrugũria ibuku rĩrĩ, David Munge nĩorĩtie atumia na airĩtu kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Ũkabi metĩkĩre kwĩyumĩria na kũrũgama na ihoto ciao, kuona ona rĩu atumia matirĩ maheo wĩyathi wa gwĩka maũndũ mao marĩ aiki, na nĩ wega rĩu maheo wĩyathi kuona mwana wa mũirĩtu no eke wega mũtũrĩre-inĩ wake gũkĩra ona mwana wa mwanake. The story of Beautiful Burdens resonates with actually what is happening in Masai land. We know that literature mirrors society. Today, the Masai girl is greatly disadvantaged. The struggles that we talk about in the book are still very much alive in Masai land. FGM, early marriages, gender-based violence, as we've witnessed recently in the press. Those are the themes found in Beautiful Burdens. And because she's able to overcome it, she's able to stand up for herself. In fact, at some point, she fights off a potential rapist, inspires girls, inspires Masai people, Masai children to rise up, stand for their rights, fight for their space, not just wait to be given an opportunity, but look for the opportunities themselves. Margaret Koire Ken, ũrĩa nĩ director wa thukuru wa Legacy kaunti-inĩ ya Narok, nĩ orĩtie aciari metĩkĩre ciana cia airĩtu ikamũkĩra mathomo na njĩra njega, kuona no citeithie rũrĩrĩ na gũcokeria ngatho Muge nĩ ũndũ wa ibuku rĩrĩ. Go and work hard, be like any other person in Kenya and in the world. And education does not have boundaries. It is an open field for all of us, and it changes lives. It changes even the history of a person and the community. And we want to say that these books that David have written, they should be placed in all schools, because the people will relate with David. As a young person, you grew up looking after his father's cows. Ngiripotera muciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matuma mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu, twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara, ũgũbatara ũkui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Bengi ya Equity Bank mahinda maya nĩ ĩrarũmbũiya andũ othe kuma mũrĩmi mũnini, mũrĩmi wa gatagatĩ-inĩ na mũrĩmi ũrĩa ũngĩtwo mũrĩmi mũnene. To ũguo tu, ona mbeũ njĩthĩ arĩa maraingĩrĩra maũndũ megiĩ ũrĩmi nĩ makoretwo marũmbũĩtio nĩ bengi ya Equity Bank. Ĩ nĩ ũĩ atĩ no ũheo motaro ma ũrĩmi, ũheo ngombo cia gũkorwo ũkĩgacĩrithia ũrĩmi, ona to ũguo tu, wamũkĩre marĩhi maku na One Equity Till tarĩki 29 mweri wa 9 nginya tarĩki 4 mweri wa 10. Bengi ya Equity Bank nĩ magakorwo monanio-inĩ ma ũrĩmi kũrĩa ASK Jamhuri Show. Macerere ũmenye ũrĩa ũngĩteithĩka wĩ ta mũrĩmi mũnini kana mũrĩmi mũnene. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. The Drunken Master Gikonyore himself nĩ aragwĩtĩra Gikonyore Experience Murang'a Tour. Kana guoko kwĩra nĩ ũrirũ, nĩ umagia mũndũ ihũgo. Nĩ mũthenya wa Jumamothi tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven. Kaihũ gacangacangi gakorire wacu mũgũnda. Ihingo ikahingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 6 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1000 regular na ciringi 1500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa mama. Ndĩraigua ndĩ Zayuni, kũndũ kwĩna araika, warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra maitũ. Na Njogesho nake DJ Rick Queen akũnengererie mix mwaki mwaki. MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Dimelo. Ndũkanatire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterefo nĩ BCLB license number 0000276. Advanta Seeds Africa tukureheire mbegũ igĩrĩ cia mbembe cia ADV 2308W ĩno ĩthondeketwo gũkũra kũndũ kũmũ, nayo ADV 2309W ĩkũraga kũndũ kwĩna mbura nyingĩ, tũkaihũra thani ya ngima metha-inĩ. Mbegũ cia mbembe cia Advanta nĩcio kĩhonia gĩa kũnina ng'aragu. He, msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa, raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Siwe unajua vile kunaendanga. We. Vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Eh. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena hii loan ni flexible sana, yaani unalipa ukishavuna. Eh, by the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Ala. Hata ile borehole yake nilisikia akisema bado ni Equity ilisimamia. Ah, enyewe Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima. Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza star 247 hash, tumia Equity mobile app au laini yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Ĩ na gakuona kuo mũndũ ũgwĩtwo Panwell Wainaina na mũndũ ũgwĩtwo Ndirangwa wa Famco na mũndũ wĩ haha ũgwĩtwo Gacira Francis, Jose Mũkũrinũ na mũndũ wĩ haha ũraiga ako ndani yake etagwo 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 nĩ ngũkwĩra o rĩu gĩthua kũina na Mzee Lining na mũndũ ũgwĩtwo Kũra wa Muya Kahunye Joyce Shiro Ambasha na mũndũ ũgwĩtwo Joyce Kim na mũndũ wĩ haha ũranjĩra egwĩtwo aiha ũcio etagwo Steve Touch na ngona mũndũ ũgwĩtwo Machinery nĩ ageithĩke mũno Wanyoike the mechanic Karanja Blackie. Ndakuona gũkũ guka PC Kĩmotho Lefty Sukuria wakwa mũkĩtwo akagwĩti kũika mam na thuita wa ngui wa Gĩcua Mpesa na mũndũ yaho ũgwĩtwo Patricia Wachira. Ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Gacu na ndona mũheco wa mĩrũ wa mũrũngarũ Anita Girl. Ndakuona na Mama Ketes na mũndũ ũgwĩtwo Nyiswa Magoma na Olivia Kefas Jerry wa Gathuri. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Nyutho Rebecca Benson Nancy Nancy na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kĩrũhe the Senator. Mũndũ yaho ũranjĩra ũgwĩtwo Jenkins Mwangi wakwa Beni nĩ ageithĩke mũno sana. Ithĩka mũheco wa mĩrũ wa mũrũngarũ yote wote wako ndani ya ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. He ngari KDA KD na kairia nyitĩte namba icio wega. Ngari nĩ KDA 598N ya GMT Sacco erũme mĩtambo-inĩ biũ na mũndũ ũgwĩtwo Konde etagwo Mũragũ nake ndere agetwo wa mami. Thengiũ mũno mwatha Bob mageithie mũno maheke hi-fi angĩkorwo wĩ kĩndũ ũtigĩtie mũndũ andũ acio makagũrĩrwo thota mũhehu hau makaigua wega. Atĩrĩrĩ, nũ ũranegena akĩũragia nĩkĩ atarageithio? Ona nĩ ngũkĩanjĩrĩirie mũndũ mũrata wakwa mũndũ ũgwĩtwo Jugush the Investor itakĩrĩ na ũru niyo na itangĩgĩtica kuma ha itakũithĩtio na Sun City agĩetereire ngeithi ciake. Ona ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Joseph Gathu arĩa ũkũrĩa mwena wa Gatitũ Nyĩrĩ agĩetereire ngeithi ciake ha mĩtambo-inĩ na Michael Hakivĩrĩgui. Mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Jagon ageithĩke mũno arĩa ũkũrĩa mwena wa Kagira Kandara Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgui Jeremy Kinyozi ũyũ no itũngũrũ aratũrĩmĩra kũrĩa mĩhaka-inĩ na Ngai akĩmũrathimĩre wĩra wa moko make. Sergeant Mwaura wa Gaitho arĩa ũkũrĩa mwena wa flyover kĩna Ngobu nĩ ageithĩke mũno sana. Gĩta wa Kĩmata wĩ mwena wa Gatanga iyũkia ciakwa ona mũndũ ũngĩ nake wĩ haha ũranjĩra egwĩtwo Steve Stanley Wachira nĩ ageithĩke mũno sana. Harĩ mũndũ wĩ haha ũgwĩtwo Mwarimũ Nduro wa Njogu. Ndĩramenya rĩu maũndũ make no mathiĩte no athiĩte akĩheagwo thayũ na nĩ Ngai wa ngoro mũno makĩria oro rĩu tũragĩthiĩ na mbere na gũcakaya your sister ũgwĩtwo Catherine Kĩaũri. Ndore ndeto ĩyo wega. Famĩlĩ ya Robert Njoka wa Kagori matigĩtwo nĩ nyina ũgwĩtwo wa Gladys wa Ngithi wa Kĩnyua ũcio nĩwe ũhurũkĩte. Mũndũ wĩ haha ũgwĩtwo Gladys Gladys wa Ngithi wa Kĩnyua ũcio nĩwe ũhurũkĩte nĩ nyina wa Catherine Kĩaũri na Daudi. Poleni sana. Nĩ sister ya Mwarimũ Nduro wa Njogu na ũranjĩra mũkamhurũkia mũthenya wa Jumatatũ ĩno yũkĩte. Gĩai na thayũ wa Ngai. Harĩ mũndũ haha nake ũranjĩra gwĩtwo Stanley Wachira aenda akĩmuona gĩthua-inĩ aranjĩra makenete tu na aciari ake Adimilo Kĩng'ori aranjĩra twĩ hamwe mũno nginya wakiri Theuri Kĩnyanjui kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua Kang'ethe mechanic wa Rubis ya Hakanyua. Harĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Wakiri Njeri wa Peace Haven kũrĩa mwena wa Kamakis Bypass acio othe ndĩramenyithio tũkĩrĩ hamwe nao sana. Harĩ mũndũ yahoretwo Dani wa Wandu Dani wa Wandu kũrĩa mwena wa Shamata ndĩrerwo ndĩmere muko pamoja hatirĩ ũndũ ta nganja. Ndakuona mũndũ ũgwĩtwo PK wa Mso onawe ũrakĩnjĩra tũkĩrĩ o harĩa Dandora Phase 1 wetereire kamwe ka mũndũ ũgwĩtwo John D ona ũgakĩmenya wega biũ ona gatirĩ hĩndĩ karĩaga. Harĩ mũndũ yaho ũgwĩtwo Mwangi wa Promise Butchery kũrĩa mwena wa Juja Farm ũcio nĩwe ũkoragwo atũwakiricĩte kũrĩa mwena wa Juja Farm na ndakĩrĩ ũru na mũndũ no gwĩkenera na kwĩrutĩra wĩra wake na motungata arĩa mamũkora wĩra-inĩ wake. Harĩ mũndũ wĩ haha ũranjĩra atĩrĩrĩ, no areka live streaming etagwo Njoroge Trocadero, nĩ ageithĩke mũno mũno. Maina wa magũrũ arĩ o harĩa mwena wa Mwĩki, ĩ wanjokeirie atĩa mũndũ ndakũria kĩũria. Mũcũbi geithĩka mũno Kariũki Mũcũbi, na mũndũ wĩ haha ũranjĩra e kũndũ gũgwĩtwo Mwea, kũu nĩ ndĩrarĩ kuo no aba iriũa rĩrĩa rĩkĩarĩte kũndũ kũu no akĩnjĩra wĩ loud and clear wĩ kũrĩa mwena wa Jamii Rice Mirrors, Mirrors, Millers kũrĩa mwena wa Mwea, na ũgakĩnjĩra maũndũ magĩrĩte wega pio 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 pio. Ndĩracerete na kũu mwena ũcio ngĩkĩmenyaga ũrĩa mũragĩtwarithia ndeto ciĩgiĩ ũrĩmi. Ndĩragerera harĩa ha mũthuri ũgwĩtwo Karanja wa Gtech, ndĩrakora kuu no mabendera andũ maiyũrĩte kũiyũra, na andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mwarĩmire. Inyuĩ mũkoragwo mũkĩruta wĩra mwĩrutanĩirie biũ, mũgacoka mũgekenera mwĩrutanĩirie, ta makona hatirĩ ũndũ ũngĩ mũtũrĩre ũyũ ũrenda. Mũndũ athiĩ na kũu acemania na pressure ma pressure ma wĩra, acoka harĩa arĩikara thĩ agaikara e mũkenu. Iyo ndio kuishi. Mũkĩra wa kĩhoto geithĩka mũno ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Kambathi. Salomo wa Fresh Meat amũkĩra ngeithi ciakwa kũrĩa mwena wa Free Area. Nĩ ndĩroka ndirĩkanĩtie na inyuĩ tondũ nĩ rĩ tũkĩrĩ aingĩ mũno arĩa me mĩtambo-inĩ, na nĩ ngwenda ngorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona ngĩkũhea maũndũ maingĩ. He kana karacario. Kana gaka nĩ ka mĩaka 10 na nĩ kana ga kahĩĩ getagwo Blanslav Chibei, na nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Rem School South B, na ndĩrerwo ũrĩa mũthia kuonekana rĩ, onekanĩte kũndũ gwĩtagwo Vuata Nyayo, kũu nĩ kũrĩa mwena wa South B, na onekanĩte kũrĩ tarĩki 14 September 2025, na aciari ake nĩ makoretwo na wagagu mũno tondũ matirĩ handũ makoretwo makĩiguĩte riboti ĩyo yothe ĩgiĩ Branslav Chibei wa mĩaka 10, no akĩrĩa mũico ekĩrĩte nguo ya jini ragged ya rangi mũirũ, agacoka agakona t-shirt ya orange na iratũ mathondue maya twĩtaga ma Crocs ma grey, na mwana ũyũ ndarĩ na handũ ena kawathe. Koguo kwĩna riboti yothe ĩgiĩ kijana ĩno. Namba ĩrĩa ũkũhũra mamu wao nĩ 0790852951, 0790852951, kana dadi wao nĩ 0703404907, na nĩ ũkũhota gũkorwo mũnyitanĩtie na andũ ao na thayũ wao ũkĩmacokerere, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa rwĩmbo-inĩ rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩigĩrĩra maũndũ merĩ matatũ tũhote kũmbũkĩra kũrĩa maũndũ-inĩ maitũ ta ũrĩa tũngĩenda. Eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com, kana download app ya Viusasa, cagũra Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre nao Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Tũkiuma hau tũrĩkanĩire atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩkĩhokera andũ arĩa wendete kana gũgĩtwarĩra ciana cukuru rĩ, kana indo twaku tũindo twaku twa bata rĩ, ĩyo na we mwene ũgĩthiĩ wĩra-inĩ kana kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana mathaa ma ũtukũ ũkiuma mĩhang'o yaku, tugire nĩ Wingo. Na Wingo nĩ njĩra njega na thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Ũkũ download harĩa kuma ha Play Store kana App Store, ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ namba 20425. Maũndũ macio mothe no megũgũkinyia na ũtuĩke ũrĩ ũmwe wa arĩa marakuo na ũcamba. Wingo, let's go. Na tũkiuma hau he mabeca maingĩ maraiguĩka makĩũka handũ. Viusasa nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kwĩra Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000, na hena kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Tũra subscribe kũrĩa gwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo akaunti yaku, ũcoke ũgagĩkĩra 50 ũkamũkĩra content na point 60, wahota gũtuĩka mũhotani. Ũkũingĩra kũu maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thinema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩrie na gaterebo nĩ BCLB, license number nĩ 0000276. Tamaka ũguo twaria thaa 8 nĩ ahĩtũkia ndagĩka 19. Ĩyo nĩ mĩario mĩingĩ mũno, katwambe tũine rĩu. Niĩ ndihota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega. Wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ, icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Ndaciarirwo nĩ baba rĩngĩ, agĩkua rĩngĩ, akĩndiga ndĩngĩa. Maica maitũ nĩtukate jasho, no ti atĩ ndaga kĩndũ nĩ baba njũru. Nĩnjũĩ wĩhumbaga mũcati na thuruarĩ ũrĩ we mwena ũcio ti ũndũ. Nĩũĩ ũrĩa ndĩinyanagĩrĩria na kahora karĩ indo tiga ta kana njũrage mũndũ ngoige wega. Wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ, icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrerarera, na rũciũ nĩ ithuĩ tũkarũgarũga. Gũtirĩ kaĩtagatio mũtwe ona korwo nĩ wathungura. Gĩtige kũnyona ta ikonia, ũkĩandũ rĩrĩa wamenanĩirwo. Ndingĩenda kũiyũria mathirĩ itũra rĩothe nĩguo ngũige wega. Niĩ ndihota kũiya ngũige wega nĩ ũhoro waku. Nĩũĩ hingũragĩra ngui ngathiĩ kũguĩma nĩguo tuone nyama. Ndikwenda nĩ tondũ ndingĩhota kuona cia nyama na cia mũrĩngĩti. Nĩnjũĩ tũkĩona maguta no ngũrire ngarango ndĩigathime. Mathakwa nĩmo thabuni witũ, mũtũra muoyo no agatũrathima. Niĩ ndihota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngoige wega. Wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ, icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Ah, roka nĩ ũhoro waku yani. Ah, Sanela, Sanela, yeah. Ah, ah, Sanela, nĩ ũhoro waku. Kano Kingari, nashukuru sana umenikaribisha 254 Wajira, karibu Jamhuri na niĩ ngaigani, asante sana macario wa irimũ ũrĩa ũgĩathiĩko. Nĩ ũhoro waku. Aya. Ndathiĩ thibitarĩ nĩ ũhoro waku. Atĩ macamwathi kũndũ gwĩtwo Deep Sea Resort kũrĩa mwena wa Kitale, mwena shift wa Maria na wa mzoo mũndũ wa wana atũraga kũ mũthuri ũcio ma na nĩ atũkirĩire oro ũguo akinyirie ndeto oro hau ta mũnjũrĩrie ciũria icio wa irimũ na ndũgatigithĩrio na ndũgekĩre koma kana full stop. Ũmũria wa mso ũtũraga kũ wainire oro ũgĩkinyia oro hau na nĩguo kĩrĩ mũrũri na nĩguo kĩũĩ kũbanga rwĩmbo mũthuri ũgĩcoka ũkiuga atĩa rĩu na andũ no manyotagĩra ũini ũcio no kageithagia cibuta mũno aya. Mĩtamĩka ikũmi ĩthirĩte kuma twendanaĩ ũrĩ cukuru mbũndingi ya gathanjĩ na poketi money tarĩ hĩndĩ agagaĩ nĩ kaba ndarĩre na nyone ndũrĩ na thĩna cirũĩ nĩ Kenyatta ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ marakara ndĩ namo ndicũĩ. Ndakũra matako na warĩkia cukuru ĩ warĩkia cukuru ndatuĩka kĩndũ hatarĩ. Ndakũra matako na warĩkia cukuru ĩ warĩkia cukuru ndatuĩka kĩndũ hatarĩ cirũĩ nĩ Kenyatta ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ marakara ndĩ namo ndicũĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Alex wa jamii bara horoho iyo vainia potige ũrĩa Kura ĩtakura ĩgwatagia rũhuho ĩ niĩ ndikuona harĩ ihĩtia ndahĩtĩtie. Mbura ĩtakura ĩgwatagia rũhuho ĩ niĩ ndikuona harĩ ihĩtia ndahĩtĩtie cirũĩ nĩ Kenyatta ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ marakara ndĩ namo ndicũĩ. Nĩ ngũria Njoroge wa Ndũndũri kana nĩ ekũnirekondera rwĩmbo rũmwe tũinĩre riũa rĩa Mwea. Ũrarũga rĩu rũciũ nĩ ũgatoboka ĩ mwĩrĩ wakũra noguo nayo ndũke kahara. Ũrarũga rĩu rũciũ nĩ ũgatoboka ĩ Mwĩrĩ wakũra noguo nayo nduke karacirũĩ. Nĩ Kenyatta ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ marakara ndĩ namo icũĩ. Ndatuĩka ciuga ndandi warĩkia cukuru ĩ, no gĩthiĩ na wega mwendwa no rĩmie gũkumia. Ndatuĩka ciuga ndandi warĩkia cukuru ĩ, no gĩthiĩ na wega mwendwa no rĩmie gũkumia cirũĩ. Nĩ Kenyatta ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ marakara ndĩ namo icũĩ. Nĩ Kenyatta ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ marakara Aterere mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Marigiti. Nĩ Kenyatta ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ marakara ndĩ namo icũĩ. Ratĩra Marigiti gũkũ no ino no kaiga hatirĩ ũndũ ũngĩ njamba i hau irakũgeithania kũgeithania kũgeithania iratũma gũkũ kwa Inoro matongoretio nĩ wa Malebo. Ĩtagwo Marigiti University. Kana atĩa Njeri wa tata wa Njikũ na Njoro. Marigiti University. Kũu no ũthome gĩthomo ũtangĩona Harvard. Kũu nĩ kũrĩa wĩragwo ciarirwo irũngagwo ngata. Ngai. Atĩ riboti ĩrĩa ĩranginyĩra ĩraiga kũu ũthomithagio na gĩcamio. Kamũtarĩ tha. Mũirũrĩ ngwĩte maigana. Mũirũrĩ ho, mũirũrĩ wa Marigiti. Wewe nachukua wanafunzi nafundisha na gĩcamio bwana. Ai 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 mũirũrĩ na ngeithĩrio kĩrũĩ kĩmirinda kĩrĩ o kũrĩa mwena wa Ngando. Geithĩka mũno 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 sana. No akinya kũrĩa Marigiti ona ndũgatinde ũkĩrĩa marĩgu. Wathiĩ waheo ndubia nĩ Tito wa cai-rĩ, kana ũkanwo ngirathi ya juice nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimu wa Marigiti-rĩ, wĩnyite mahĩndĩ ũringithie rũrũ rũmwe tu na ndũgakĩrie hau ndĩrakwĩra. Mũirũrĩ ndũgakĩrie hau. Atĩ nĩ mũrutani mũkari mũno sana mũirũrĩ, arutaga arutwo ake na njamiũ. Haya, angĩkorwo nĩruo rũthiomi rũrĩa ũngĩona mũrutwo atangĩigua rĩ, tuge atĩa ithuĩ? Hodi mũciĩ ũyũ. Tũkomothe ithe na nyina wa Kamondi mũtũtarĩre rũracio rwa mwarĩ wanyu na ndinoka nyingi tũrĩ na athuri atatũ tunanĩra njũng'wa kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha matũtũmĩire athuri Juma mũkema na ndũre tondũ niĩ comba ndire ndakinya mũciĩ ũyũ mũgambo ndũiragwo nĩkĩo twĩ gũkũ mũthĩ gũciara twerirwo kunaga irigo ngingo ondi mũciĩ ũyũ ondi mũciĩ ũyũ na inyuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo ondi mũciĩ ũyũ ondi mũciĩ ũyũ na inyuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo. No rĩu tondũ ũranjĩra nĩ ingĩrakwarĩirie Alex wa Jamii ĩrĩ rĩ na wĩna marĩrakanĩte o ũguo ũranjĩra riũa rĩa mwena ũrĩhiĩhie mbembe rĩ. Mĩaka mĩtano niĩ ndĩna mori yanyu kũhĩtia mũno combanga una kũgũrũ na gĩkũyũ-inĩ nĩ mahĩtia mũno tondũ niĩ maitũ ndirĩ ndandaithĩgĩ. Githĩ ndũngĩracokire ũcoke gũkũ ng'enda-inĩ? Ndũkarũge mũno nĩ ũikari witũ na gũcererwo gĩkũyũ-inĩ ti gũtĩra mbeca iria ndarĩ nacio ciringi thate ndagũrire ndaipa mataneti tũkĩũra ondi mũciĩ ũyũ Ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo. Ingĩrakuonire ng'enda-inĩ ũkiuga na mũndũ atua gũthiĩ handũ akeragene na ndũkanoke ũngururanĩirie andũ. Abai mũndũ ethwaga harĩa arekinyĩra ũrĩa. Njohi nĩyo ĩno athuri nĩ makunde matwĩre mata gĩthũri matũrathime coro nĩguoyo atumia ngemi cikũ nyacia kairĩtu kamondi kagĩa mwene. Mbũri nĩcio ici thakame nĩ itũ ngomi cia gũkũ ihorere itũhe thayũ makunĩko na mũkwa wa nyina tuĩte ciothe irĩ haha ũmũthĩ ndĩthirĩ. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo. No tũtirakĩrĩ na ũru mwana witũ. Ini bati gũtirĩ nginya mũcere ona thanda ĩmwe ya mũcere ndiakuire. He mũthuri mũrata wakwa wanjĩrire mathaa nĩ mathirire. Tũtitũraga mathaa, please. Na tondũ thoni weri Ti magũka hau. nĩ ihoro mwaki tuganĩre ũhoro. Ugaga ũhenie gĩtĩ. Ngatho nĩ wa mũkeni wanyu. Ũkĩrora thaa rĩ. Mũturi wanyu nĩ watũhota. Mathirire. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo. Rĩu nĩwakĩigua Alex witũ. Rchwa, Jenny, wa muoya wa Nĩ ũkarange o ngari nginya ũkarigagwo abai. Abai. Reka ndingĩorĩtie wĩra wa safari rarĩ eh? Njuge kana ndige? Ka! Ndakira. No no twakĩhũra hũti. Ĩndĩ wenge nĩ ũkuona ũrĩa ngũkũhandĩra gĩcau haku. Ĩ nĩ hega hau. Dadi wakwa nĩwonaga DK gakuya. Ale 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 ale. Wacha ilie baba. Recho Jenga ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Baghdad kana onawe ũthiaga kũng'etia mathaa ma gũka Kenya ũkaiga ũi o rĩrĩ ndoiga nyume rĩ hena ikombe haha cia gũthambio ĩ o rĩrĩ ndaima nyume rĩ ĩ kĩu gĩtonga gĩakwa o rĩrĩ ndaiga njũke Kenya rĩ mathaa gũtirĩ kuna masaa kaba kano kĩng'ori ũthiaga na mathaa make tondũ we okĩraga rũcinĩ akaiga ĩ mara moja niĩ nĩ kumagara nginya kũrĩa ũguo rĩu kũrĩa rũgongo irĩma-inĩ atĩ athiĩ kũhuhia rĩera itheru ũkoria na sio ndio kuishi nani kano kĩng'ori nĩ njũĩ ndũmaindaga kũigua gaka waiga kĩambogo macoke rĩa gatatũ eh? Your wish is my command. Ndoiga ndakandarĩrwo maithinga angĩkorwo nĩ ũgetwo nyina wa mami rĩngĩ ũtumia waku ndirĩte torĩa wa Vashiti ũthamaki waku gathira torĩa wa Herode nyina wa mami niĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ makoma tika mwana nyina wa mami niĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ makoma tika Na akarwo rwĩmbo nĩ rũkuma na ihenya rũtigarĩtie sponsor. Ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri ndaitwamba iria cia Jorodani karĩ kĩgĩkĩ wonire ndathiĩ California mũnyendi wakwa woraga mathani ta Musa nyina wa mami o rĩrĩa twaima kwa Firaũ amerio nĩ thĩ tatathani marĩ na kora nyina wa mami o rĩrĩa twaima kwa Firaũ amerio nĩ thĩ tatathani marĩ na kora. Tondũ nĩ ndona nĩ ndagĩa na mũndũ wa kũnjinĩra. Vixen yehwetagwo Njũgũna wa Maria. Hapana mchezo. Back up by Tony Chege. Producer Njoroge wa Dodoli, Winston Productions. Awathĩrĩire ũrĩa kuma gũkũ kĩa ndutu gũthiĩ kĩa mbogo kĩmaitũ wa ithimũ mũciari na ngĩkunĩra karĩ ti karĩ ngoro yakwa na ngĩgũthomera gatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩaigĩte kũrĩa na kũnyua ngũoere korwo nĩ ndoĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩaigĩte kũrĩa na kũnyua ngũoere. Nĩnjũĩ wega injini yarĩkia kũiyũa mũnyendi wakwa etaga ũiro kana maĩ ĩndĩ nĩ kũrĩ ũiro ya ngari ya ndithũrũ na ngĩkĩrwo ngari ya betũrũ no kũnoko na mũici akinya aiyaga nĩgũthiaga kene no tiakarĩre ona wetua cira wĩtuĩre ona mũici akinya aiyaga nĩgũthiaga kene no tiakarĩre ona wetua cira wĩtuĩre. Ĩrakũrora kana takĩtwo na mbaũ thĩ ya mũcua tũrĩte nyama ya mũrirũ gĩathĩ kĩa ngoma kĩrathimagwo na maithoria thekaga rĩrĩa ĩkuona kĩguũ gĩa thakame kĩro kĩa irũa gĩthakaragio na mbĩrĩra ta riri waku ũrĩa ũrakenirie ũthiambu kĩro kĩa irũa gĩthakaragio na mbĩrĩra ta riri waku ũrĩa ũrakenirie ũthiambu. Nĩkĩ kĩgeni nĩkĩoranire kwĩ ũthiambu ũrarekereria mũthithũ ũrĩo nĩ memenye na ũĩ mũrĩo ona ndoninaga ng'aragu na mwetereri mũndũ arĩaga ya mũgwatio mũthiĩ na rũĩ egwatagĩrĩra mareru nĩ wendo wakwa ronire wendie nyarugunga mũthiĩ na rũĩ egwatagĩrĩra mareru nĩ wendo wakwa ronire wendie nyarugunga. Mami otirikaga ndeire no ruorerire maitũ ndũrĩndigirio tae maĩ noramũruma ũramwĩra kĩrathi gĩaku ndũngĩrĩanĩra na mũndũ ũrarĩra maitho mũndũ mũtu ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ kĩero nĩ wimbo riri wa mwĩrĩ nĩ wa ngombo mũndũ mũtu ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ kĩero nĩ wimbo riri wa mwĩrĩ nĩ wa ngombo. Nina mami akoiganania na ciana iria ciarumire ricaci igĩkua ciana bote kũruma maitũ ĩno kĩrumi thĩna igũrũ na nĩ ndakũrathimĩra ũthambo mũkweni no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake gĩciare wanyu na ũthiambu no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake ĩra ũthiambu ekĩre. Ona John Jackie igua nĩ ta hoka ũndũ na mũndũ ũgwĩtwo Njora Mumbũrũ agĩcoka ho rĩngĩ. Aya. Atĩ Aleci ũranjũria kahiga-inĩ ngacoka rĩ? Kũu no mũndũ etereire heho na kĩbici ambe ithire. Njũke rĩrĩa riũa rĩgakorwo rĩakanĩte wega biũ rĩgacarĩkia wakaba. Ĩ nĩwona ta Januari ũguo? Ĩ tondũ September nĩ yakĩhĩtũka oro ũguo. Aya. Nyambogo lesi lesi. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jackie rĩ ũranjĩra ndũgame ndĩconorithie. Ndĩconorithie. Na niĩ ndiũĩ kana rũrũ nĩruo rũrakenia Babake Boys. Twathiathia ũguo no tũkũmenya. Wendanire twĩ nawe maĩndia ngoro ĩgĩthamia ngĩũka o harĩ we ngĩkĩhana ta mũndũ mũhũgũi wendo waku gĩthũkia gatongoria. Tuĩka buratha na ũngeithagĩrie ng'ang'a Francis. Na niĩ ngageithĩrio mheshimiwa wa Nango. Ona rĩrĩa wonaga itegũkũga, nĩngwenda ũririkane ndĩ njogo. Ndinakorota nĩkarakeheta rũmia raini yaku ta mũtumia, ũmenyage hana ta Samusoni, nĩnjũĩ ũrĩa rũthĩa rũnyitagwo, nĩndĩoneire maingĩ na ngakira, tondũ nĩnjũĩ mũciĩ nĩ ũrĩ bata. Aya atumia arĩa mekindĩire ta wa Ndũng'ũ na wa Cirũ na wa Nyambura rĩ, Ndũgakaũthia ũcio nĩ mũndũrũme, ona nderu icio ũkuona torĩrĩria, nĩũkwĩrwo nĩciĩtigĩrĩte mbutu, ngũrũkire ũrangora ndĩ o mũgima, hakanĩrĩirwo nĩ awa kũrĩa thuri, tuĩka ngatha na ũmenye wĩ mũhiku, niĩ ndũkĩtie guka ndirĩ itherũ. Aya uma ũigĩrĩra mĩkana igũrũ Jackson. Gatuonia ndeto wendo ndũrĩ kabirũ, wendo ndĩũnyamarania, wendo niĩ ndiũĩ nĩ ta kĩ. Wakinya njororoko ũngeithĩrie Koigi ĩna Stephen Njoroge. Mheshimiwa wa Nango tageithia atumia acio wa Ndũng'ũ na wa Cirũ na wa Nyambura, wacio wera harĩa Unity Farm, ũmere tũtũragio nĩ ũndũ wa mahoya mao. Thirikari ĩno ũrenda kũgarũra, ona Ngai mwene ndangĩtĩkĩra, na tondũ ngingo ndĩkĩraga mũtwe, ikara ũĩ wega wĩ kang'ei, tondũ nĩngũracĩirie tuĩka ngatha, ciana ciaigana nĩũgetwo nyakĩnyua. Nĩnguonetie na ciĩko nĩngũbatiĩ, na ngakwĩra na ciugo nĩngwendete, mbũri ciakwa nĩũĩ ndikũhithio, niĩ njoe kũrĩithia na kũinũkia, taĩra thiko nĩ irĩ matũ, tĩtĩrithia ũnjĩre nĩ ũnyenda, nĩweka wega nĩkũndirikania, nĩgũtukire tũthiĩ tũgakome. Wendo ũgatuonia ndeto, wendo ndũrĩ kabirũ, wendo ndĩũnyamarania, wendo niĩ ndiũĩ nĩ ta kĩ. Wewe babake ũkwamba kũigua kau ũrĩa atĩ ũndũ ũyũ wendo nĩ taku kama mama speaker. Ah, bypass pasi. Nĩ ũndũ wa shi. Shi na ni. Akia na ni. Giselle. Show, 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 show. Kevo Kerigo. Ndeithagĩria gĩtawaro Ngai. Shauri ya Mike. Akwa nĩ ndĩ wa Jazz. Mũthuri ti Koigi wa Ndu. Sikia miondoko nani ya Makuyu. Ah, chezo Superstars. Ya Jackie mwenyewe. Twambe tuthiĩ kũrĩa gwa Kũhũrĩka Brothers. Ũkiuga rĩange maica atĩ tondũ wĩ manyanga, ũkĩriganĩrwo atĩ matukũ nĩ ngũrĩrĩri, nĩwakĩrĩirwo nĩ maica ũĩ nĩ wakũmarĩa. Aya Ndakwĩraga kaingĩ marĩ ũturi no magoka, ũkanyororia atĩ ndingĩona ũngĩ wĩna irio tawe, ndũkandirikanie ũrĩa we wananjura. Minister of Bad Decisions Gracie G walikuja acha ile yako baridi. Acha ile yako baridi. Weka weka. Haya twende. Rĩrĩa we watiganĩirie ndiaigaga nĩ ũgacoka. Na nokĩo ngũrigwo kĩrĩa we ũrenda twarĩrie. Ndikuona ta hena cira niĩ tũngĩcira nawe. Mũrimũ wa mũcoka nĩguo kĩrĩaga mũndũ. Weĩraga nowe wiki wĩ magũrũ matuku. Kariganĩrwo airĩtu nĩ aingĩ athaka makirĩte. Na kweri Gĩkũyũ gĩtiĩtagia na hanene. Mũgũnda wa mũimwo nĩ irĩ noguo wĩ njũng'wa njega. Mũgũnda wa mũimwo nĩ irĩ noguo wĩ matunda mega. Ĩ matuya. Ũyũ nĩwe wakuire tha rĩrĩa watiganĩirie. Na nĩwe wathambirie tĩri ũrĩa we wahakĩte. Akĩhaka maguta nĩkĩo ũrona nyorokete. Heho nene ya wendo wanjĩkĩrĩte akĩeheria. Tondũ wamũrora ũru na wamũtua mĩnyĩrĩ. Wamwĩhandĩra ikere, wamwĩnyitĩra mahĩndĩ. Ndũgĩke ũrĩa ũrenda gwĩka andũ aya othe meyonere. No reke ngwĩre ũyũ ti arĩa muorotaga na twara. We, ũyũ ndorotagwo na kara. Nĩegũgũkonyora biũ. Ĩ ũinũke wĩ mũgagatu. Weka ĩ, weka. Haya twende. Ũkũmũrora mũrore na warĩkia camirwo. Nĩwe weyendeire gĩaku nĩgĩikarĩirwo nĩ ũngĩ. E mũthaka rĩ mũcongi ũyũ nĩwe twendanire. Mũtumia mwega kwĩre ti ũthaka nĩ mĩtugo. No ndakwĩraga kaingĩ marĩ ũturi na magoka. Ũkanyũrũria atĩ ndingĩona ũngĩ wĩna irio tawe. Ndũkandirikanie ũrĩa we wananjumĩkia wendo. Rĩu ngwenda ũmenye atĩ marĩ ũturi nĩmokire wega. Kĩeni. Kaima gathire oro ũguo gĩũke wanja. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Winston Studios. Kayogotora ujambetie nginyare, ndeto ciakwa wacitire mũkinye. Wĩkinyage ũgĩthũkĩria rĩtwa, ũnjambĩtie kũndũ guothe njũĩo, ũnjambĩtie kũndũ guothe njũĩo. Ti ũhoro, uga ti ũhoro, mũkũrĩhi nĩakũrĩhaga wega. Ti ũhoro, ciarie ũiganie, na warĩkia thiĩ ũkagĩre mũcara. One ũcio ũracokirie two mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Walter Gĩthĩnji wa Unĩrĩ ũgatwĩkĩre kuona kamũbango kega. Ĩ nĩ ũguo tũkaririkanaga kũhũrĩka Brothers kana nĩ Kingstar. Ndũkĩrekaga narĩ imere gĩitĩke, ũkiumagaria ndeto ciakwa kũrĩ andũ. Ndeto toĩ, ndeto cia maheni, nĩndigagwo ũgakĩhũmũka-rĩ, nĩndigagwo ũgakĩhũmũka-rĩ. Ti ũhoro, uga ti ũhoro, mũkũrĩhi Kũrĩa mwena wa Nanyuki mũico wa reri. Geithĩka. Harĩa Maroroi. Yenda sana. Ndeto iria ũheanaga niĩ ndiciũĩ, ningenengeni ndĩciguaga na andũ. No gũkorirwo ndikĩũĩ wega, kana ũgĩkorwo ti cia kũheanaga, kana ũgĩkorwo ti cia kũheanaga. Ti ũhoro, uga ti ũhoro, mũkũrĩhi nĩakũrĩhaga wega. Ti ũhoro, ciarie ũiganie, na warĩkia thiĩ ũkagĩre mũcara. Josephaita ticio no Queen B na ũgeithĩrie nyawĩra wa macina. Ndĩũragia we ũgunĩkaga nakĩ, ũkĩnjambia na ũgĩthũkĩria rĩtwa. Na ndaririkana warĩ mũrata koko, na rĩu nĩwe ũyũ ũhũragia ngakuarĩ, na rĩu nĩwe ũyũ ũhũragia ngakuarĩ. Ti ũhoro, uga ti ũhoro, mũkũrĩhi nĩakũrĩhaga wega. Ti ũhoro, ciarie ũiganie, na warĩkia thiĩ ũkagĩre mũcara. Martin Waro Matirio ĩkũrĩa Thĩka, geithia Sara Njũgũna arĩ o kũrĩa Island. Nyakang'oyo wĩra waku ũrutaga rĩ, tondũ mũcene nĩguo wĩithĩrĩtie. Kũhũrithania na kũmenithania andũ, wĩ kanua horo ũrohe andũ gĩcũnga, wĩ kanua horo ũrohe andũ gĩcũnga. Ti ũhoro, uga ti ũhoro, mũkũrĩhi nĩakũrĩhaga wega. Ti ũhoro, ciarie ũiganie, na warĩkia thiĩ ũkagĩre mũcara. Kevo Afrosonic arĩ kuo Daddy o harĩa Ruthuri. Nyoko ya Njeri mere maciarie, na marĩkia makarĩhwo mĩcara. Joyce wa mama reke maciarie, na marĩkia makarĩhwo mĩcara. Ciro wa waya mere maciarie, na marĩkia mathiĩ kũu mathiaga. Njoroge wa Ndũndũri ũrĩa Winston, geithĩria producer Jobu mũno, kazi safi eh? Acio mendaga kuoroterwo ro hanene. Mũndũ wĩna rwake rĩ, otaga mwaki kwĩna riũa. O gũkĩana ũhoro no kuorora tarĩ ũndũ mũnene. Mũndũ ũrota mwaki kwĩna riũa, siwachanange na watu wengine nani? Aya. Nyakua Njoroge nĩ ũthamaga rĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ thĩ. Oigire wa gũtheka irĩ mwene yanarĩngĩrĩringwo. Gĩgakũnjĩrwo ngundi nĩkĩo njagĩkwĩra tharia nyateno. Ũgaturia maruo na hinya Ngai amekĩe magũrũ. Ĩ Penina wa mũgua mere atĩ mũndũ wĩna rwake ĩtũkaga ngite na itikũgĩa gathiĩ kũrũmwo nĩ ng'ondu. 9. Ikariganĩrwo Aracererwo nĩ kabe ũbaũrũ akĩbicoi Maranjĩrire ateti kĩrimũ ahĩte njogu na mũkwanjũ Tondũ we ndegũrĩirio kũmenya ndemethĩga na ndamathia Nĩ kĩama kĩa Ngai kĩna hinya no ahĩtire na rithathi Mbunge mana ũraigua ũhoro ũcio Njoki wa ndegwa mere atĩ mũndũ wĩna rwake atiagio nĩ mwango amũka agakwa ũiya akamũra. Ona kaba kwĩhorerera ta minister of bad decisions. Wanjirũ wa Chege nĩ ũthomaga mwĩkwĩre akayo kaigua mũrĩmi ũrĩa wauraga mbeũ tene hĩndĩ ya mahanda iria ciagũire rũnyanjara-inĩ citiamũheire magetha no iria ciagũire nyanjara-inĩ ciarecetwo mũtheri. Ũimbe nina wa kũgua mbere atĩ mũndũ wĩna rwake aitũkaga ngite na itikũgĩa gathiĩ kũrũmwo nĩ ng'ondu. Ivani Wanyaite nĩ aiguaga athuri akwa nyuma kiuga atĩ gũkũ thĩna kũrĩa arũme ũina kũrũma ndoho itiwa mũtĩrĩ ndĩĩtaga one rĩthutia nyama yetagĩrĩra mũrũthi ũhĩte ũkĩrĩa matiga mayo. Penina wa mũguo mere atĩ mũndũ wĩna rwake ĩtokaga ngite na itikũgĩa gathiĩ kũrũmwo nĩ ng'ondu. Yambaga gũikia kamũtĩ ũgathima ũriku wayo mbere ya kwamba gũikia kũgũrũ tondũ arĩa rũĩ rũkirĩire nĩo atwaraga mũndũ nemethie nĩarumagĩra mũndũ ona ũma ya Ngai. Njoki wa ndegwa nĩ mũira atĩ mũndũ wĩna rwake ĩtũkaga ngite na itikũgĩa gathiĩ kũrũmwo nĩ ng'ondu. Makwĩre akayo kaigua mũrĩmi ũrĩa wauraga mbeũ tene hĩndĩ ya mahanda iria ciagũire kũrĩa kũnoru nĩ ciamũheire magetha no iria ciagũire nyanjara-inĩ ciarecetwo mũtheri. Njoki wa ndegwa mere atĩ mũndũ wĩna rwake atiagio nĩ mwango amũka agakũiya akamũra. Ona tũtaragĩkĩria hau akĩrĩ thaa cia gũthomerwo mohoro mũndũ wĩna wa mũndũ ũrota mwaki na riũa Ngai mũtindanagĩra na andũ mũndũ ũikarĩte thĩ ote mwaki kwĩna riũa we no ũhũthĩre ndagĩka ciaku cigana ũũ no ũgĩcirie ũrĩa mũgũtindĩkana na mũndũ ta ũcio ndũtigane nake onawe ũrakĩona arĩa mũratwarana ti handũ hega na mũngĩkorwo mũgĩcira na mũndũ ta ũcio rĩ andũ no mangĩkua ũru. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Kweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi no tana. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mitha ya hamwe ya mĩĩrĩ 12 harĩ mĩĩrĩ 14 ya andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma Kandara arĩa makuĩrire mũtino wa barabara kũrĩa mwena wa Kariandusi nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. Mitha ĩyo ĩrehete hamwe atongoria makanitha ngũrani ĩgĩtongorio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki diocese-inĩ ya Murang'a, na thutha wa mitha ĩyo mathiko ma 12 acio matanyĩtwo kũhanĩka kiumia gĩũkĩte kumagia mũthĩ wa Jumatatũ oro nginyagia mũthĩ wa Gatano. Mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ mwena ũcio, tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie makĩria ciĩgiĩ mitha ĩno ya kugĩra ũhoro 12 acio harĩ 14 arĩa makuĩrire mũtino-inĩ ũcio. Wachira. Ngatho Ng'ang'a wa Njoroge, na kwa ihinda rĩrĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ gĩa Gacharage. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, na nĩ kũrĩa mitha ya hamwe ya andũ 12 arĩa marakorirwo makĩhurũka a bamĩrĩ ĩmwe gũkũ Kandara nĩ hĩndĩ ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na ona njĩra nguhĩ nyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno, hihi mathiko mabangĩirwo rĩ na rĩ na rĩ hihi? Thengio mũno bwana wa Cira. Mathiko tũkambĩrĩria mũthenya wa Monday, tũtegũte mahinda. Mũthenya wa Monday tũkambĩrĩria mathiko ma bamĩrĩ ya Elijah Mbũrũ, nĩ arĩa ũtigĩtwo nĩ andũ atano, that is mom and dad and his sisters. Magakorwo magĩtongorio nĩ our right reverend bishops James Maria Wainaina, tondũ nĩ agatoreki harĩa handũ hetagwo Kangwe Primary Playground. Then acio nĩ atano. Then from there nĩ gũgakorwo na mass ĩgakorwo oho ĩgĩtongorio o kĩharo-inĩ kĩu, nĩ ĩgĩtongorio nĩ Right Reverend Julius Karano, mũthikabu wa Anglikana harĩa Kangwe Primary o mũthenya wa kerĩ. Kuma hau mũthenya wa ĩyo nĩ bamĩrĩ ya Karanja, andũ atatũ magakorwo me ma wa kerĩ. Mũthenya wa gatatũ nĩ tũgakorwo na Eunice Waithera na mũirĩtu wake haha Gacharage, marĩa namo magapresidwo over nĩ kanitha wa AIPCA, bishop wao arĩa me gũkũ nĩo magakorwo magĩpreside that igongona rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ wao wa AIPCA. Then mũthenya ũcio wa gatatũ twĩna ma bamĩrĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Karanja kũrĩa Naivasha. So mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo na mathiko maita matatũ. Then mũthenya wa mũico ũgakorwo wa ndereba ũrĩa ũgathikwo kũrĩa Gatarakwa. Ndio, nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ Friday. Friday igongona rĩu rĩgakorwo nĩ na archdiocese ya Nyĩrĩ, tondũ nake nĩ mũgatoreki, rĩgakorwo rĩgĩtongorio mũthenya wa Friday. Yes. Nĩ ngatho chairman. Na Ng'ang'a, itekuongerera ũhoro ũngĩ nĩ wakĩigua. Na kwa ihinda rĩrĩ mitha ĩno ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra ya hamwe, nĩ kĩeha kĩnene andũ a bamĩrĩ makĩrorera mathandũkũ 12 marĩa makĩigĩtwo gũkũ, na andũ a itũũra o hamwe na atongoria magĩgĩkinyia, na no tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM marĩa mangĩ mekwĩyumĩria gũkũ. Kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro Ng'ang'a, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho cia mwanya Joseph Wachira. Onjoria aingĩ kwaga kuonia bamĩrĩ ciao ũramati wa biacara nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria icangagĩra kũhotoma gwa biacara nyingĩ rĩrĩa mwanjĩrĩria wacio ahurũka, na gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩcangĩirie anyiti itemi gũtabania monanio ma ũhũri na ũramati wa biacara mwena wa Ruiru Golf Club marĩa magucĩrĩirie makĩria ma kambuni itanyihĩire 40. Ndagĩtarĩ Michael Njoro akiuga andũ airũ marĩ na gĩthomo kĩnene gũthoma kuma kũrĩ ahĩndĩ arĩa biacara ciao cikoragwo cirĩ cia njiarwa na njiarwa. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Kwaga mĩtaratara mĩega ya gũtwarithia na mbere biacara kuma harĩ arĩa macianjĩrĩirie nĩ kũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthinĩkania biacara nyingĩ ene makuona gũtiga cikĩhurunjwo nĩ ciana na andũ a bamĩrĩ. Gĩtũmi gĩkĩ arĩ kĩo gĩcũngĩrĩirie kĩgomano kĩa monanio ma ũramati wa biacara mwena wa Ruiru. Nĩ tuonaga mũno mũno African businesses nyingĩ nĩ ikuaga thutha wa mwene gũkua kana kwehera. Atĩ niĩ ndambĩrĩria biacara, mwana wakwa ndamenya, mũtumia wakwa ndamenya. Nĩ monanio ma thikũ 3 marĩa maratabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ruiru Golf Club magĩbundithia arĩa marĩkinyia kuo njĩra citiganĩte cia ũramati wa biacara. Ndagĩtarĩ Michael Njoro akiuga atĩ muoroto arĩ nĩ Akenya gũthoma gũkuruhania bamĩrĩ ciao biacara-inĩ ta ahĩndĩ. The moment you start, nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya nũ ũngĩhota gũkinyĩra o hau ũkinyĩire. To ũhoro wa family business, nginya biacara ingĩ. How far can the business be succeeded? How can the business be perpetual? Rogers Odima, mũtari wa gavana wa Kiambu maũndũ-inĩ ma wonjoria, akiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie kũnyita mbaru ahũri a biacara na kũmahe rĩera rĩega rĩa kuonjorithĩria. Ambacho sisi tunafanya kama kaunti ya Kiambu, tunataka kusaidia wanabiashara kwa njia nyingi katika naweza kusema policies mzuri. Tuko na policies mzuri ambazo zinaweza kusaidia wanabiashara wa Kiambu. Arĩa mekinyĩtie monanio-inĩ maya o kuma ataaramu a ũrĩmi, honge cia kĩgĩna na athundũri a tekinoronjĩ makiuga atĩ biacara nini cirĩ na mĩeke mĩnene ya gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya kumana na ihonia iria maraheana. Especially irio cia ngũkũ nĩ ũrakora ciĩna goro mũno. Ingĩũria thirikari ĩtũteithĩrĩrie ĩgũithagũithie irio cia ngũkũ na bado thoko, ũgakora thoko ya matumbĩ nĩ ĩthiĩte thĩ mũno. Kenya ta mirioni 14 marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyua maĩ matarĩ matheru, maĩ marĩa mena bacterias marĩa mũndũ angĩnyua no arware kĩndũ ta cholera kana typhoid. No rĩu maĩ maya ũgakora atĩ Akenya no maranyua tondũ gũtirĩ na maĩ mangĩ. No ithuĩ twĩ ta kambuni tũkĩte kũ make sure that maĩ macio o marĩa wĩnamo nĩ tũkũmahota kũmathambia na kũmatheria. Ngĩribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩra wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na rĩu cihandĩte wega thaa 9 na nĩyarĩkia kũhĩtũkia ndagĩka 9 gũkũ arĩ mũciĩ wa ũtugi no tana Inooro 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 FM. Na rĩu haha tũrenda tũkorwo tũkĩhĩtũka na maũndũ 1 2 1 2 tũgĩthiĩ biacara-inĩ ĩyo ĩngĩ. Viusasa rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotane kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo oro mũthenya, ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi mirioni 2. Ũgũ subscribe kwa Viusasa rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Ũgũ subscribe maita maingĩ ũrĩa kwahoteka, na o ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo ĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gatarabwo nĩ Betting Control and Licensing Board, license number 0000276. Na tũrĩkanĩrire kũrĩa kwa Wigo maũndũ nĩ mega biũ rĩrĩa ũreciria mũndũ ũngĩ gũkuĩra andũ aku arĩa wendete, ũigĩrĩrĩki wa gũtwara twana tũrĩa twaku wendete mũno cukuru, ũigĩrĩrĩki wa gũgũkuĩra indo ciaku cia bata na irio ũngĩenda ikinyio itarĩ handũ inaga thĩna. Ha ũhoro wĩgiĩ we mwene gũthiĩ wĩra-inĩ na kĩwanja-inĩ kĩa ndege na gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ wĩ mĩhang'o-inĩ, tũracokia anja nĩ Wigo, njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Tũra download Wigo harĩa ha Play Store kana App Store, ona kana ũgatũma SMS kiugo Wigo kũrĩ namba 20425 ĩnawe ũgakuona ũcamba. Wigo, let's go. Nĩ ũndũ wa karũni kau ka hinahirĩ handũ hau ũrenda kũhatũrwo atakĩrĩ we tũraria nawe rĩu we kwanja waigua kaũndũ ga kũnyita kia mwana nĩ ahiũha, anga nyũmba gwathiĩ atĩa, anga thabarĩ ya naihenya, na rĩu ũkĩrĩ mwandĩkwo wa thirikari rĩ, gatakĩrĩ we tũrenda kwarĩria haha atĩ tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia kũhingia ibataro rĩaku kũgerera MyMobi. Ũyũ nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na mĩtũkĩ hatarĩ gwĩtio maratathi, referrals, payslip ona kana ũndũ ũngĩ o wothe ũrabatara atĩ nĩgetha ũheo ngombo. No thimũ yaku ũkaheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 ikarengwo mũcara-inĩ wa mweri ũngĩ ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke, wetereire rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi ina kusort. Kwĩyandĩkithia rĩ harĩa ha MyMobi Civil Servants Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# na rungu rwa ndagĩka ĩmwe biacara ĩyo nĩ thiru tondũ no rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩa bũrũri. Nĩ ũkwĩyandĩkithia ihinda o rĩothe, ũtukũ, wikendi ona mĩthenya ya thigũkũ kaĩ ũgwati ũhũraga hũndi. Aya, mbeca ciaingĩra thimũ-inĩ yaku rĩ, we ndũngĩkĩona nĩ mũcara-inĩ wa mweri ũyũ ũngĩ ũkarengwo na ndũgatinde ũkĩmaka nĩ ũgũcaĩrĩrwo mũno. Maũndũ mothe nĩ mahũthie ma interest. Mbeca ici ũgũciamũkĩra na ihenya na mĩtũkĩ toguo ndakwĩra wahihinya *531# tunakusort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ igaga thiri cia mũndũ. Nĩ quick cash bila drama, uko sorted wahihinya *531#. Ndatũgithĩ ti njega ĩyo akĩrĩ hĩndĩ ciahĩtũka ndagĩka 12 kuma rĩrĩa thaa 9 nginyire. Ndũreke twambe tũigue haha naho nĩ atĩa kũrendwo. Na twĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Hihi nĩ ũrĩ ũcamba wa gũtungata? Nĩ wendete wĩra wa kũgitĩra? Ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu. Mbũtũ cia mbirarũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio KDF nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra ya gũtungata rũhonge-inĩ rũu kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. KDF nĩ marandĩka maabitha a gũtungata mĩeke-inĩ ya kũgitĩra bũrũri, maabitha a gũtungata ikĩro-inĩ cia mwanya, arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kothi cia moko, ona maabitha a ikĩro cia constable. Cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook at official KDF, Instagram at kdf.info, TikTok kdf_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona kĩ. Ũngĩtio ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Wĩ bundi, wĩ mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩenda indo cia hardware, nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya, ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2 million. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterwo nĩ BCLB license number 0000276. Wendo wakwa nyita gĩkeno kĩrũmie, ũtũre ũgĩthũgũna ngoro ta ihĩndĩ. Wendo wakwa mũciĩ waku wĩ mũrũmu, ĩkĩre matũ baba na kanua ũtumie. Ũmenye nyũmba ndĩakagwo na ya wakinĩ, ĩkĩre matũ baba na kanua ũtumie. Ũmenye nyũmba ndĩakagwo na ya wakinĩ. Mwendo wakwa kona niĩ nĩngwendete, rĩu nĩ ũndũ waku. Ona kĩina nyinaga nĩguo yone, rũtonga werirwo nĩ matigari, na kanyĩrĩ kerirwo kainagio nĩ mwene. Rũtonga werirwo nĩ matigari, na kanyĩrĩ kerirwo kainagio nĩ mwene. Kinya wenge mwendwa wakwa, ndakũrutire gatũra karĩ ikeno, karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania, kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu. Karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania, kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu. Ĩni. Gwĩgunagwo nĩ rĩa njĩra kũrĩa ũru gũtingĩgirio karĩa wega kinya wenge mwendwa wakwa ndakũrutire gatũra karĩ keno karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu. Ĩni sha mamemoraga kinya ya ngoroba mathekaga gũkĩrĩrwa ura tete kinderia gwaku ta mũtumia ngatha na niĩ maingĩ ndĩkoragwo ngĩkũmici kinderia gwaku ta mũtumia ngatha na niĩ maingĩ ndĩkoragwo ngĩkũmici. Ũrĩa twarutanirie gũtirĩ oĩ ĩyo nĩ thiri itũ nawe mũnyendi ndũkananige itherũ atĩ no ndige andũ me ndũgũ matiũthaga karata ndũkanatũme ndware wa kũbogotha andũ me ndũgũ matiũthaga karata ndũkanatũme ndware wa kũbogotha kinya wenge mwendwa wakwa ndakũrutire gatũra karĩ keno karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu. Eni, eni. Mũthenya ũyũ kinye ngĩena mũndũ ndĩtaga wakwa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra ndayo ndayo agoka gathũa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra ndayo ndayo agoka gathũa switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa cama Jerry wa uji tagĩtarĩ wa mandaco ũrĩa ũgĩthũra 44. Maisha mayo kuona mana mwĩthũa ũrĩa nyitaga ng'ong'o gatagatĩ wĩna ũrĩa wendete na kũinamĩrĩra gũthũa ngoro ĩkahorera wĩna ũrĩa wendete na kũinamĩrĩra gũthũa ngoro ĩkahorera baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Mũgo wa Koigi Njororoko Troop Maina wa Tubros Kawendo wĩ mũrĩ atĩa ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa wa igego rĩaku ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera ta kana kongithio ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera ta kana kongithio. Thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Engineer Chege my brother Kaithĩria wa Maina New York City. Ndekagĩra na niĩ nĩndĩkuohagĩra wendo witũ tũrĩa ũrirũkaga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ya ihiga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ya ihiga. Thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Nyaga wa VIP Kamĩtĩ Kona Mwĩthũa-rĩ Jimmy wa Wanjirũ wĩna mwĩthũa nĩ kũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ ĩ kũrũga wa Wanjikũ ũguo-ĩ ũguo-ĩ kaka designer Kevo Afrosonic Tũthũane wendo gĩcama tũthũane wendo gĩcama. Baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama tũthũane wendo gĩcama. Lecho Jeka salimika sana Songa the chairman Jamba ya Naikuru. Wah! Haya Mosi mosi witũ Mwaniki wa Nderu Gĩcau wa Kong'o. Haya Karanga chapo. Rugane nyingĩ ciaragia thĩna ĩ nao andũ andũ harĩ ruga yao no niĩ wa kĩoi ĩrĩa ĩmakĩtie ĩ nĩ ruga ĩrĩa yaragio nĩ andũ mĩkawa-inĩ no niĩ wa kĩoi ĩrĩa ĩmakĩtie ĩ nĩ ruga ĩrĩa yaragio nĩ andũ mĩkawa-inĩ. Waigua mũraya agĩciĩta thiomi ĩ nĩkĩte ricaci nginya mĩkawa-inĩ tondũ ũngĩtonya kahoteri-inĩ ũtoĩ thiomi icio no ũnyuire soda tondũ ũngĩtonya kahoteri-inĩ ũtoĩ thiomi icio no ũnyuire soda. Ũkaigua karanga chapo gĩtheri mbira ĩ sukuma sosa rete mandazi surwa bei ni moja sote ni vinje icio ciothe nĩ thiomi cia mĩkawa-inĩ bei ni moja sote ni vinje icio ciothe nĩ thiomi cia mĩkawa-inĩ. Nĩũkũhũta. Ningĩ ũngĩigua kararambira ĩ orĩmwe ũmenye nĩ kĩenyũ gĩa cabaci. Na ningĩ ũngĩigua kararambira ĩ orĩmwe ũmenye nĩ kĩenyũ gĩa cabaci. Kagoto mbira menya nĩ gĩtheri ĩ gĩtarĩ mboga nyama ona kana waru. Supu na twanga nĩ kĩenyenji ĩ madondo mbira nĩ mboco itarĩ kĩndũ. Supu na twanga nĩ kĩenyenji ĩ madondo mbira nĩ mboco itarĩ kĩndũ. Kaigua karanga chapo gĩtheri mbira ĩ sukuma sosa lete mandazi surwa. Bei ni moja zote ni vinje icio ciothe nĩ thiomi cia mĩkawa-inĩ. Bei ni moja zote ni vinje icio ciothe nĩ thiomi cia mĩkawa-inĩ. Ici nĩ thiomi ng'eni. Ũngĩigua kwerwo bandĩka mbira ĩ orĩmwe ũmenye nĩ tothi ya maguta. Na ningĩ ũngĩigua reta ti ya ngasi ĩ ndũkende kũra kũretio biribiri. Na ningĩ ũngĩigua reta ti ya ngasi ĩ ndũkende kũra kũretio biribiri. Mathiĩte handũ kamũkawa-inĩ mũthuri agĩtia sausage ya Dubai. Nĩndetereire kĩrĩa gĩkũrehwo ĩ sausage ya Dubai yarĩ mũtura. Nĩndetereire kĩrĩa gĩkũrehwo ĩ sausage ya Dubai yarĩ mũtura. Kaigua karanga chapo gĩtheri mbira ĩ sukuma sosa lete mandazi surwa. Bei ni moja zote ni vinje icio ciothe nĩ thiomi cia mĩkawa-inĩ. Bei ni moja zote ni vinje icio ciothe nĩ thiomi cia mĩkawa-inĩ. Ndagĩtarĩ Kamau Aranet geithĩka mũno na waiga kau gakũrũga gakinyĩre wa Morris waku. Arĩa gũkoragwo Suru ya Mjinga. Alex witũ aya ona njathima. Lugha icio nĩ kũrĩ Mombatha Waitiki. Iyo na George Mwangi wa Rice Traders. Ũkerwo nĩ rwambĩ. Ĩni. Icio nĩ thiomi. Ithathi narĩo yumaga ng'ombo. Ĩni nĩ ũkũhota. Iyo na mbũrũ matigari wa kuma kũrĩa mwena wa Rware. No nginya ũmenye thiomi ici. Na wathaka ũnengererio tũmatigio hau ũguo tondũ nĩ ũrakĩona ona no weekend. Ũgakorwo ũgĩthondeka kaũndũ kega ithe nĩ coronge wa kũhatĩrwo hau. Ũrio ũkaigaga kama ile ya jana. Ũkerwo menu-inĩ ya gũkũ rĩ kama hiyo ya jana haiwezi patikana. Hiyo ilikuwa special ya jana. Watũraga ugaga ndũkandiga ũi mwendwa wakwa wehĩtaga ũkoya mbaimbũ igũrũ kaoya Ngai ateithie wendo witũ ndũkanaingĩrĩrwo no koiga icindwe caitani acindwe ndũkanaingĩrĩrwo no koiga icindwe caitani acindwe. Shindwe pepo nyeusi. Irekanwa koigaga ndathiĩ kĩoro na ndiko karathiĩ na mwĩro wa ngoro ndũkinyaga nĩ ciaraga ũguo na mwene ikairie ndoya tĩndĩ kana nindio mĩciri ithe ndwarĩ wakwa. Atiriri Umonda witũ araiga good vibes makenete gũkena eh? Ta nĩngeithĩria mũndũ gwĩtwo Kagonya's finest. Ũtonga na indo cia thĩ nĩigathira, wendo ndũgathira. Cera ũgĩ, kĩmenyaga kwarĩa angĩ na marũgarũgio ta gĩtheri. Mũico gakoma mũkorobia-inĩ, ũtekwĩringa ngi. Mũico gakoma mũkorobia-inĩ, we ũtarĩ kĩene. Karwĩmbo witũ amũkĩra ciakwa na ũngeithĩrio brother gwĩtwo kĩhara mũno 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 sana arĩ kũndũ gwĩtwo Ngũrika Karima aka Kahol ageithĩke sana. Ugendeteaga na kĩndũ bure, ndũrĩ mũsimamo. Nĩwonire ngari yakwa ti njerũ kĩmenya ũthiĩ na ũrĩa ĩraruruma. Menya ndĩgakorwo ĩrĩ ya mũkingo na warĩ fureshi. Menya ndĩgakorwo ĩrĩ ya mũkingo na warĩ fureshi. Wariganĩirwo nĩ mĩtwa yaku ĩrĩa wehĩtire. Ndoiga kũrĩa kĩrumi kĩrĩ muoyo gĩkĩrĩte ũrĩ irima mwendwa wakwa. Kĩna wega niĩ ndiarigire Ngai nĩekũndeithia. Kĩna wega niĩ ndiarigire Ngai nĩekũhe ũngĩ. Nĩwacamacamire ikeno cia thĩ kĩona ndirĩ kĩene. Ũkiuga njambe no nĩ ngũrũ ĩthĩnjwo thutha Ngai agocwo. Kĩoyana na rika rĩa ndotikomu caitani acindwe. Kĩoyana na rika rĩa ndotikomu caitani acindwe. Egũkũrũgarũgia ta gĩtheri, we wage kĩene. Menya ndũkaingĩre rĩ na mũkingo, na warĩ fureshi. Mũico gakomia mũkorobia-inĩ, we ũtarĩ kĩene. Mũico gakomia mũkorobia-inĩ, caitani acindwe. Atĩ warĩ fresh nĩguo Peter Kĩgia araiga no ningĩ rĩ nĩagĩire ũngĩ. Tondũ woka-ĩ nĩkĩ gĩkĩ waiyĩra na nĩwathire na tũgĩtigana nĩngũrigwo-ĩ nĩkĩrĩa wacokera na nĩwathire we ũkĩriganĩra nĩkĩ gĩkĩ wacokera nĩkĩ gĩkĩ wacokera gũkũ na nĩwathire na ũkĩriganĩra. Ririkana-ĩ kuma rĩrĩa wathire ĩ mĩaka mĩingĩ oneta ngĩtarĩka nĩwathire-ĩ ngoro-inĩ ũkĩriganĩra na ngĩgĩa ũngĩ ũrĩa twamenyeranire nĩwathire-ĩ ũkĩriganĩra nĩwathire-ĩ ũkĩriganĩra ngoro na ngĩgĩa ũngĩ ũrĩa twamenyeranire. Cũthĩrĩria ĩ Wone ũrĩa wandigire Iguana nĩ ndagarũrũkire Nĩ ndagĩire mũndũ wa kũnjihũrĩra Ndaraga hũnie njikĩtie matatha Nĩ ndagĩire mũnjihũrĩri Nĩ ndagĩire mũnjihũrĩri mwega Ndaraga hũnie njikĩtie matatha Taikia maitho mũgũnda ũrĩa watete Nĩarĩmire na kĩhanda kahũa Na macani na mĩtĩ ya mĩkorobia Rĩu mbeca cituĩkaga o ta njugu Nĩ ũkũnyenda na ndũnyone Nĩ ũkũnyenda na ndũnyone Tondũ ndĩna mwene o ta mũrimũ wa ũtukũ Tugĩcokanwo nawe Tondũ ngoro yakwa nĩ yakwendete Ndona ingĩenda ndingĩona gwa gũkũiga Tondũ gĩaku nĩ gĩikarĩirwo nĩ ũngĩ Thiĩ na wega na ndũkamake Thiĩ na wega na ndũkamake mwendwa Hoya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ Tugĩcokanwo nawe Tondũ ngoro yakwa nĩ yakwendete Ndona ingĩenda ndingĩona gwa gũkũiga Tondũ gĩaku nĩ gĩikarĩirwo nĩ ũngĩ Thiĩ na wega na ndũkamake Thiĩ na wega na ndũkamake mwendwa Hoya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ Njathima aliyokula mwana wa flyover Rubis anasema kontani yake Minga Steve Subukia Success ye Aya I miss you sweetie honey sweetie I miss you, sweetie, honey, sweetie. Choka tondu kuma wathie maundu makwa mothe nĩ mahĩtanu ndagũthaitha mwendwa ndũkanjihithie nĩngũigua thoni ngĩkwĩra sori ndagũthaitha mwendwa ndũkanjihithie nĩngũigua thoni ngĩkwĩra sori I miss you sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Mahĩtia twa mũciĩ tũtiagaga nĩ muonawe no ũhĩtĩrie ningĩ mathandwa marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania ningĩ mathandwa marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania. I miss you, sweetie, honey. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Tũngĩarĩrĩirie tũrĩ ithuerĩ waneneire kĩgĩra thoko nothe gũtirĩ ũtarĩ ũtari wake mbogo nyingĩ irĩ thathi nothe gũtirĩ ũtarĩ ũtari wake mbogo nyingĩ irĩ thathi. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Makenaga maiguĩte mĩciĩ nĩ mĩhĩtanu makũngũĩre angĩ nĩ gũthogotha mwaki wakane mũmenye wa thĩ rĩhagwo thĩ angĩ nĩ gũthogotha mwaki wakane mũmenye wa thĩ rĩhagwo thĩ. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Wakinya Mombatha ngeithĩria mwaũra wa itĩkĩ nĩ mũrata wakwa. Yeni. Ngoma sana. Wapi Joji? Yeah. Ina rari. Ĩĩ ũguo Subukia Success mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda magatũkinyĩria 10 ĩtigarĩtie ndagĩka o 12 tu na Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka thutha wa ndagĩka icio 12 agũtambũrũkĩrie maya na mangĩ maingĩ. Gavana wa Matangi kuga ndamakagio nĩ matu atonete hĩa akĩagithia kĩene arĩa maramũkĩrĩra nĩ mũgomo wa arutani. President Ruto kuga ndarĩ na mũndũ egũtheka nake thabarĩ-inĩ ya gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ bũrũri-inĩ, na President Mutharika wa kũrĩa mwena wa Malawi ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 80 Kuga egũcenjia bũrũri ũcio na thibindi ĩhiana ya rũheni. Tũkĩrĩ o haha nĩ tũgũtambũrũkĩrio macio na mangĩ maingĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Wairimo njuko ĩnĩ mĩgathe ya itonga ciatuĩkaga kwaria ĩ wahatĩrwo mũtharaba. Niĩ nguga maria ĩ tondũ nĩ wendi wao, na no nginya maria ĩ nĩ marwarire mũru. Mwĩki wega nĩongo ĩ athira iria cambio, mataraga maimwo matitaraga maheo, maregaga kwaria cia mũgũrũki ũrĩ ndũnyũ, makaria cia mũndũ ĩ wĩhotete na kemenya ĩ ono mathĩnjĩre. Kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario ĩ ono mathĩnjĩre aya. Kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario. No nginya marie. Ũkĩmahe ciothe ĩ megũgwĩta mũitangi, na wamaima moige ĩ ndũngĩhe ngui ngaĩ. Mararagia njega ĩ ngũma ciĩtaga ithendũ, kũmenagwo rĩendwo ĩ nĩmoragire Jesũ. Mũnyendi ũrĩ wakwa ĩ ona waigua makĩaria, hinga matũ mwendwa ĩ icio nĩ kũiga rĩa igwa. Tũgũikara nao ĩ na tũikare na ũũgĩ, ndaiguire gũkĩrwo ĩ hinga itikinyaga iraka ĩ ono mathĩnjĩre aya. Kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario ĩ ono mathĩnjĩre. Kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario. Makiumagwo na kwaya. Watheka kĩonje ĩ rũciũ gaciara kĩonje, ndũgũyonage ngĩrĩ njũnũku na thutha, kanua karĩ mata ĩ gatiagaga wakua, rĩrĩa ũkwaria ciakwa ĩ ciaku irabĩrwo nĩ angĩ. Ĩganagwo yarĩ iria rĩrĩa yakuire, rĩrĩa yarĩ muoyo ĩ yorotagwo na kara, koguo nyenja ũru ĩ yakuĩre igana ngwenje, aria ũgĩ tondũ ĩ kanua kendagia ngingo ĩ ono mathĩnjĩre. Kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario ĩ ono mathĩnjĩre. Kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario. Ũkwaria ũrĩa ũkwenda ĩ Ngai nĩegũtua cira, nĩwe mũthabibũ ĩ na ithuĩ tũkĩrĩ honge, kagerio ũragera ĩ noko kagerwo nako, gĩkũrĩ ũkahoywo ĩ ndeto ciana ikĩmũrige. Ruta wĩra mũriũ ĩ ndũgathikĩrĩrie andũ, moragaga mũndũ ĩ na kanua narĩo muoyo, mathekaga mĩũro ĩ na munĩko rĩ thutha, gĩkeno nĩ ũthĩna ĩ nĩguo mone cia kwaria ĩ ono mathĩnjĩre. Kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario ĩ ono mathĩnjĩre aya. Kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario. No nginya marie. Maragia iria moĩ na iria matoĩ. Etagwo Kariuki wa Kĩarũtara akiuga itingĩaga kwanyu. Rwĩmbo rũratũkinyĩria wega thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 7 na ngona the duo. Yeah, the super lady. Yes. Na general. Of course. Wako Badua, area. ongerera Badua icĩ hau ha Wamedojo. generali nĩgũka Oh, wega. Badua icĩ. Ĩĩ nĩgekũrĩa Kaũ ka ũrathamire ũrathiĩ na kũrĩa? Aca Ĩ. tokwenda gũkĩgemereria Ĩ. etha nawe at least andũ magakĩmenya ona andũ yagwo na njeki ĩmwe. Nĩguo. Yes. Kũrathiĩ atĩa? Ĩ gũtirĩ na ũru. Na ndiũĩ nĩkĩ ũmũthĩ ũmũthĩ he kaũndũ keho we Kahana atĩa hihi? Eh? Ta kaĩ thathaũra. ũkũgereire ha ũgĩũka Niĩ reke ngwĩre. Kĩrĩa ũkũrĩte ũmũthĩ ũrĩage. Nĩũraigua kũnoga ta gatigiri. Ũkwenda mbaci ũkĩnogithagio ĩ ũmũthĩ reke ngwĩre. Niĩ ma angĩkorwo no hetio gatigiri ndagĩka ta ĩno. Nĩwe. Ũmũthĩ ndĩraiguaga na gatigiri. Nĩ kũnoga. Piũ. Nawe wacirehe. Ah, ũrauga atĩ Tũrwĩmbo twarĩ hau. ndĩra mũgũre atĩrĩrĩ Twathikagĩrĩria mani kĩrĩa wa kũrĩa. gĩthongo ũmũthĩ anyua Ĩ. whether it's an energy drink or whatever Ehe. anyuage. Believe you me. Anga rĩa mũico ndĩire thaa cigana. Rũcinĩ tene mũno ngiuma gwakwa. Tiga basi tiga kũrĩa. Ndigana nginya na irio Ĩ, icio. Saturday Na nĩtwakũgũra ngoka ndĩ mabubu. mũnogu Ĩ, biũ. ũkanogaga biũ. Ĩ. Waga ũndũ ũngĩkũnogia teng'era. Ĩ. Ũka ũguo. Sawa. Ĩ, Ndanyihwo. no waruta wĩra mwega, no waruta wĩra mwega mũno. Gaka nako kaima kũ? Gaka rĩ? Ngatha ya gũkũ gwaitũ. Nĩ gũthetha rĩrĩ. Ĩ. Ndona mathaga. Ĩ. Nĩ gũthetha kĩrĩa Kĩ? kĩrekwo kĩcai. Ĩ. No, Nĩ mũkũrere, no, no, mũkũrere ngwĩre. no reke ngwĩre wa gĩthongo. Wa gĩthongo onawe he handũ ngũithagia. Ha. Wa gĩthongo biũ biũ we nawe. Nĩ tũikarĩte na tũkaria wega. Ĩ. Ũrĩa kairĩtu kau ũgũkera. Niĩ last year ndatumithĩtie gĩtenge. Ehe. Na nĩ ũkũririkana nĩ ũkũririkana Na ngamenya. tũkĩrwo. Na ngamenya. Haya. Na mwĩtĩko. Nona nĩ tũingĩra mweri wa 10. Ĩ. Tũngĩrĩa menyithie komiti kũrĩa iracemania. Nĩguo. Nona Ĩ. ĩtũkerwo atĩrĩrĩ Ehe. ĩhĩ anga harĩa Homeland nĩho